mwana wa Mungu, kimbilio, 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 mwana wa Mungu. Oh, asifiwe, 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 mwana wa Mungu, asifiwe, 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 mwana wa Mungu. Atukuzwe, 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 mwana wa Mungu. Atukuzwe, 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 mwana wa Mungu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. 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 Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea. Baba, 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 pokea sifa. Baba, Baba, pokea. Baba, Baba, pokea sifa. Baba, tunakupenda Yesu, pokea. Baba, Baba, pokea sifa. Hakuna kama wewe, pokea. Baba, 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 pokea sifa. Hakuna kama wewe, Yesu, pokea. Baba, Baba, pokea sifa. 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 Hakuna kama wewe, pokea. Tunakupenda. Pokea sifa. Baba, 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 pokea. Baba, Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi
kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba hajawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba hajawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe. Bwana asifiwe. Amen. Tukwambĩrĩria thogona kĩa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo iria njerũ 28. Gwatiaimata wa manyu todo dumane goka dumanene kondo gwathe mata wani magwatio. Gwatiaimata wa manyu muri na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no ĩgũcoka. Gwatiai matawa manyu muri na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ. Twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ. Gwatiai matawa manyu muri na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio. Ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu muri na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Na itũigua ciugo
ciugo cia gututongoria iria ikuma John 15:5. Nenie muthabibu na inyue nĩ inyue honge. Uria wikaraga thiini wakwa na nie ngaikara thiini wake, ucio ni aciaraga maciaro maingi. Amure mutari hamwe na nie mutire andu undu mungihota gwika. Thengio Jehova ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwega, nĩ twoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho, tukahera mehia ona mahĩtia marĩa twĩkĩte wiki ĩyo ĩthirĩte Mwathani. Nĩ tũramenya nĩ twĩhĩtie, tũngĩo tũtiĩhĩtie nĩ gũkũhenia, tũngĩkũhenia awa mũthingu. Tũroka gũkũhera mehia ona mahĩtia Jehova, na ũtuĩke wa gũtũrekera Mwathani. Twĩ nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku itheru Baba, ũkababa ũcemania na maroho maitũ, ukotuike wa kwaranĩria na ngoro citũ Jehova, na ithuĩ nĩ tũgũgweterera ona nĩ tũgũkindĩria Mwathani, tũigua ũrĩa ũkwenda gũtwĩra Mwathani. Twatuĩka kĩambĩrĩria ona gĩtagatĩ kĩega Jehova witũ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Praising and worship. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai witũ. Reke twerekererie mbere ya Ngai na tũmũgoce tondũ nĩ Ngai na nĩ atũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩ wega Jesũ, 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 nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩtwa gũtĩa, nĩtwa gũtĩa, nĩtwa gũtĩa
mwega Jesu Abararia moko makuo wo mwere Jehova ni agereire gutire ngai ungi take iguru na thi ni abararete ngai witu tumura kanwa gaku muthenya wa umuthi tondu ngai witu ni ahotaga gutira makania maria uragerera muthenya wa umuthi gutira makania ni mirigo ereko titikanetie ngai witu ni ahotaga na no aore mirigo yo wenayo muthenya wa umuthi aria na baba waku mwere mabataro maku we ni mwega ngai witu gutire ngai ungi tawe mwathani ni twagutea ngai na twakwambararia twiga ni wagereire thathaia ngai waku ni gukinyithitie muthenya wa umuthi na tigane we ndungire guku muthenya uyu akuiguireire tha agatuma urugame kigongona-ini giake ni twagutea ngai mwere aririkane mabataro maria mothe we namo tondu we ni ahotaga Jaura merigo yothe iria merito iria mehotho itomaga nemone gukugosha Nitwakwambararia muthamaki wa thamaki rucino rwo muthi
tukiugana magutire na gutikage Ngai we hinya tiga we muthamaki mwega ni twambararia ritwa riaku iguru ria maritwa mothe tukiuga we mutheru na gutire Ngai ungi mutheru tiga we Ngai ni wambararitio muno na ni utugeretio muno ni tondu we Ngai hinya munene wama nikio twagutea na twakwambararia rucino rwa mothe tukiuga guthera ni we Ngai na gutire Ngai ungi mutheru tiga we gaturumeka uthingu amukira ngumo no gociririgetio ni ciaku muthamaki wa thamaki twihahane tondu wa hinya waku na tha ciaku Ngai na nikio mwathani twoka thiini wa kigongona gikigetanetio na ritwa riaku Ngai nigetha twambararie ritwa riu riaku riri hinya muno Ngai nigetha tugathiririe riu ritwa riaku ritahotagwo Ngai kumenya ati mwathani tiga ni hinya waku tunyitiraire muthamaki mwega ithuĩ gutiri undu ona mwe tungihota kwikira Ngai na nikio twagutogeria tukiuga we mutheru na gutire Ngai ungi mutheru tiga we Ngai amukira ngumo no ugoci uhotani wothe ni waku hinya wothe ni waku muthamaki mwega ni tondu ni we Ngai uria wama na mwihokeku Ngai ni twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kiaona na muthamaki wa thamaki mathamaya twiguthaitha mwathani witikira mwathani kuna gututheria mawaganu maitu ni tũĩ tũrĩehia mwathani Ngai no nĩ tondu wa tha ciaku mwathani twahoya mwathani Ngai gutherio ni we mwathani theria ngoro citu na meciria maitu mwathani nigetha matuike magwitikirika ni we muthamaki wa thamaki Jehova gaturumeka uthingu thengio ni tondu we ni we Ngai hinya gwitu twaguthaitha mwathani uturekere twita bururi mwathani kura mwathani tuthiete na njira itangigukenia mwathani turekere twita mĩciĩ itu turekere turi atumia athuri na ciana na iretu Ngai turekere Ngai hwaĩ-inĩ wa rucini rwa ũmũthĩ nĩ tũkwĩhĩtie Ngai twahoya guthambio na thakame yaku Jesu nĩ tondu thakame yaku nĩ ĩrĩ na hinya na nĩ ĩrĩ na ũhoti thakame yaku nĩ ĩtũrũagĩrĩra na ĩgatũrũgitĩra Ngai na nĩkĩo mwathani mũthamaki wa thamaki tũkire kũgomana haha nĩgetha mwathani tũkwambararie tũgũthaitha mwathani Ngai turekere mwathani nĩ tondu nĩ tũkwĩhĩtie Ngai mũthamaki mwega twoka gũgũcokeria ngatho rucini rwa ũmũthĩ nĩ tondu wa gũtũtua matigari mahinda rĩrĩ tũgataũkwo na tũkamenya ti hinya witũ no nĩ tha ciaku mwathani tũnyitĩrĩire amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki mwega thengio Ngai nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte mwathani thengio Ngai nĩ tondu wa ũrĩa tũrathimĩte na ũgima wa mwĩrĩ thengio Ngai nĩ tondu wa ũrĩa tũrathimĩte na irio cia kũrĩa na cia kũnyua mwathani Ngai tũrauga wĩ Ebeneza gwata mahinda maya we nĩwe Ngai hinya witũ ona angĩkorwo maũndũ mwathani Ngai maritũhĩte atĩa ũtwĩraga mũndũ wothe ũkwĩhokete Ngai gũtirĩ hingo mwathani agatuĩka wa kũhotwo ithuĩ twoka kumbũra ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo nĩ tondu nĩ tũhotanĩte Ngai gũtikomakania kana nĩ mĩtego ĩrĩkũ tũtegairwo no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũrĩ ahotani kũna mwathani nĩ twaregana na hinya wothe wa mũcukani mahinya mothe marĩa mwathani Ngai Jehova Ngai mangĩkorwo mararia mwathani kinyume mwathani na mĩciĩ itũ nĩ twaregana na rucini rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki marĩa mothe mangĩkorwo makĩaria igũrũ rĩa bũrũri ithuĩ twaugai mwathani nĩwe twĩhokete nĩ tondu mwathani tũtirĩte maitho maitũ na kũrĩ we Ngai nĩ tondu mwathani tũtikanarora ngai ingĩ cia mbari no nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki rucini rwa ũmũthĩ twoka gũkũgathĩrĩria tũkiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gũtikũmakania kana maũndũ maikaire atĩa no nĩ atĩrĩrĩ mwathani twoka kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take nĩ tondu mwathani Jehova no gũtũtwara nĩ tondu ithuĩ tũtikanatuĩka gũcoka na thutha ithuĩ gũtikũmakania kana nĩ marĩkũ tũrathiĩrĩra no nĩ atĩrĩrĩ Jehova tũrĩgathagĩrĩria rĩtwa rĩu rĩaku rĩna hinya mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ tondu wa arĩa mwathani matarĩ na hinya Ngai mwathani twoka kuga we nĩwe hinya ũrĩa wama twoka mwathani Jehova ngoro yothe inamete Ngai we na hinya wa kũmĩinamũra arĩa othe marwarĩte mwathani kũhetũkĩra thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ Jehova Ngai nĩ mamũkĩrĩte ũhonio Ngai mwathani thengio nĩ tondu mwathani we hinya maithori mothe mwathani mararĩra we na hinya wa kũmagiria Ngai gũtirĩ ũndũ kũremaga nĩ tondu we Ngai twahoya thayũ waku mwathani kwĩ ngoro yothe mwathani arĩa matarĩ na kĩrĩgĩro Ngai mahe kĩrĩgĩro arĩa marabatara mawĩra mahe mwathani arĩa marabatara gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba mwathani mahe tondu we nĩwe Ngai ũheanaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rucini rwa ũmũthĩ tũkire nĩgetha mwathani tũigue mwathani Ngai ũrĩa ũkwenda na ithuĩ mwathani aranĩria na ngoro citũ mũthamaki mwega ndagũtĩĩa nĩ tondu mwathani wa ndungata ĩrĩa ũtũmire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondu mwathani Jehova ndwaraga metha gũtarĩ na arĩi mwathani Jehova reke kĩrĩa ũkwenda mwathani tũigua tũtuĩke a kwĩgwatĩra nĩ tondu we nĩwe Ngai mũthamaki mũnene wa ita service ya mũthenya ũmũthĩ ndameneana moko-inĩ maku
maritha tukiuga tithero mwathani thamaka mwathani thamaka Jehova ni tondu we no thamakaga ndaneana mundu wothe thiini wa kiti-ini giaku kionene mwathani tuthamakire Ngai tuthamakire muthamaki wa thamaki nyita meciria maitu megwate nyita mwathani magoro maitu megwate ni tondu tukira kuigwa kiugo giaku Ngai ni twokirira hinya wothe wa mucukani magongona mothe mangikorwo mwathani Ngai marathamaka ni tumoto akirithia rucino rwa mothe roho mutheru wa Ngai thamaka thiini wa service ya muthenya wa mothe twatiganire nyariri-ini ciaku tukiuga wewe Ngai o wega-ini wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu we uri iguru uthamaki waku ni uke oria wendete we ni wikao guku thi ta oria wikao ku iguru toya muthirio citu cia gutwigana no twohere mehia maitu tore ithio tuhagira na matwihagia na ndugatutware magirio-ini no tuonokio tuonokagie uru-ini ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ priesting na Jordan meharagiria after priesting. Nigugana maweko maku nyanlerera juge ore mwega gutire Ngai ogetawe niokumagio iguru na thi wendo waku ni umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio nigukuinira ndigatiga kuga ore mwega ndigatiga kuga ore Ngai maria mothe utekeire Baba ndikariganirwo nawe ndigatiga kuga ore mwega ndigatiga kuga ore Ngai maria mothe utekeire Baba ndikariganirwo nawe. Udutete kunene ukajoya iguru ria mathina na ihukanio ciothe cia thi winga maguru-ini maku o hau kiruru-ini giaku nionagire ciiko ciaku ndigatiga kuga ore mwega ndigatiga kuga ore Ngai maria mothe utekeire Baba ndikariganirwo nawe ndigatiga kuga ore mwega ndigatiga kuga ore Ngai maria mothe utekeire Baba ndikariganirwo nawe. Ketie ngoro yakwa ukadwa mwana waku Baba ukahe moyo wa gutura ningĩatia mbere yaku amũkĩra ngatho ciakwa tiga nĩ wendo na tha ciaku
Nitui geturaga Oh, Nigatiga kuga ore mwega Nigatiga kugore Ngai Maria mothe utekeire Baba Ndikariganĩrwo narĩ oh, Ndigatiga kuga ore mwega Ndigatiga kugore Ngai Maria mothe utekeire Baba Ndikariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ore mwega ndigatiga kugore Ngai Maria mothe utekeire Baba ndikariganĩrwo narĩ. Members are district. Members are district. Ona nyume kuwe members are district. Moke tuine rwimbo. Nascia kuitire mehaka Kuona mothe taria moya Hinya wageshoka gyaku Negwa tokinyetie Tidero Ebeneza Newe moto hinya Hamokera kado shito Nascia kuitire mehaka Kuona mothe taria moya Kaiye hinya wageshoka gyaku Jesu negwa tokinyetie Tidero Ebeneza Neva moto hinya Amoke Hakado Shito Niwekete magegania Ingehota gotareria Nema Ingehota gotareria Jesu Ingehota gotareria Aya Niwekete magegania Ingehota gotareria Niwekete magegania Miaka ya thena Yathira nĩũgatorora Mũrari wa Isiraeli Nema ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro Nĩithuĩ twagũkaĩra gĩtũigua Ũgĩgĩtuĩka wega Jesu hamũkĩrogoci witũ Niĩ waigire mĩaka ya thĩna Yathira nĩũgatũrora mũrari wa Eri Nema ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro Na ithuĩ twagũkaĩra gĩtũigua Ũgĩgĩtuĩka wega Jesu amũkĩra ngatho citũ
gũtarĩria ona atĩa ingĩhota gũtarĩria nĩma ingĩhota gũtarĩria Jesũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtwo wote ũmanisi emoto atanĩri bara endera itwĩro igũrũ Jesũ nĩũtũhatanĩire mwathi ti-itherũ tũrĩ atoria hĩkuona thũ citũ nyegega nacio ciĩciragia nĩtwahuinia matagwanja vanisi mũtũhotanĩri bara endera nĩma nĩũtũhotanĩire mwathi ti-itherũ we atoria hĩkuona thũ citũ ikĩgega nacio ciĩciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte Jesũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wathi wakwa hota gũtarĩria ona atĩa ndingĩhota gũtarĩria nĩma nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte Jesũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩma nĩngĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Orere Jorodani rohe Nidare tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya iende mbele ijilio iende mbele ijili ya Yesu iende mbele iende mbele iende mbele mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania kũnene na gũtĩo nĩ wagĩrĩire kwambarario mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania kũnene na gũtĩo nĩagĩrĩire kwambarario gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgooci ti-itherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ
amokera ugoci titherũ nĩ wagĩrĩire wombire igũrũ na thĩ njũĩ na irĩma mĩkuru na mĩikũrũko na nyamũ ciothe cia thĩ wombire igũrũ na thĩ njũĩ na irĩma mĩkuru na mĩikũrũko na nyamũ ciothe cia thĩ gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire nĩũndũ wa wendo mũnene nĩ wombire mũndũ eta mũhiano waku atungate ciũmbe cia thĩ nĩũndũ wa wendo mũnene nĩ wombire mũndũ eta mũhiano waku atungate ciũmbe cia thĩ gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire nĩkĩo ndĩ mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩkwa manene ona makũgegania nĩkĩo ndĩ mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩkwa manene ona makũgegania gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire yakwa yayoririo nĩyenda Jesu nayo ĩkiuga nĩ mwende inakwa yayoririo nienda Jesu nayo ĩkiuga nĩ mwendete kwa yayoririo nienda Jesu nayo ĩkiuga nĩ mwendete Eric, utatuwekea hiyo ipo.
wendo mwega guturanagia na Jesu ne kirathimo kingi na thayo guturanagia na kihingo ciothe ni Jesu we mwene werute kunyenda mbere akihonokia mutharabaine wendo wa Jesu ndugathira nari ni wendo wa Jesu mutharabaine Kalvari akihemberia na moko make guturania na Jesu hingo ciothe darora mutarafa wendo nyadire nago ane magegania ninge wehinya wangorire na thogora monene darora mutarafa wendo nyadire nago ane magegania ninge wehinya wangorire na thogora monene Idare rĩrĩa masquire rogame ithuothe masquire Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi mazuri. Pandisha hizo maiki tafadhali. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe Wambarario Unenehio Ngai wa Ngai ciothe. Unenehio Ngai wa Ngai ciothe Unenehio Ngai wa Ngai ciothe. Unenehio Ngai wa Ngai ciothe Unenehio Ngai wa Ngai ciothe. Nyore hinya Ngai wa Ngai ciothe Nyore hinya Mike Ngai wa Ngai ciothe. Wĩkĩhoti Ngai wa Ngai ciothe wĩkĩhoti Ũrogĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. Ũrogĩrwo Ngai wa Ngai ciothe Ũrogĩrwo Ngai wa Ngai ciothe. Ũrogĩrwo Ngai wa Ngai ciothe Ũrogĩrwo
ngai ciothe hinya witũ Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmataraga kwĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage Kwa Bwana Yesu jambo inabirira Haleluya Yesu ni ahotaga ya kuhotanĩire mũingĩrĩra mũthĩ makofi kwa Bwana Yesu aya chezea Bwana
rĩrĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na kwanĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo. Elder Moshe. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Mũkenete gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Yesu nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩ ahonoketie gwata ihinda rĩrĩ. Njiguĩte gũikara thĩinĩ wake na kũmwĩhoka makĩria. Nĩ tondũ nĩwe gĩkeno gĩakwa na no irahĩro rĩakwa. Ngoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni. Inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũrathimwo twĩ hamwe. Tũkĩmũgoca na tũkĩmũmenyithia mabataro maitũ. Nĩngũkũria ũhũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre eterera kuma kwĩ Mwathani. Reke tweterera kuma kwĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ arĩ na maũndũ mega arenda gũtwĩrĩra. Twaikara tũmwĩhokete na tũmwendete. Nĩngũoya mweke ũnyite ũgeni. Ageni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe marũgame. Tũmahũrĩre irũhĩ makĩrũgama. Othe marũgame. Nĩngũria deacons aitũ metĩkĩre kũgeithia ageni acio aitũ na tũmere nĩtwendete ageni na nĩtũkenete nĩ tondũ wanyu gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩtũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie vestry ĩrĩ haha waumĩra mũrango ũyũ. Mũgũkora secretary hau. Akorwo wĩ gũkũ kwa ihinda inini tũragũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani. Wakinya kũrĩa ũthomaga ũgeithanie. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũoya mweke ũyũ naguo nyite ũgeni andũ arĩa othe maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Nĩtũmere nĩmekĩte wega nĩ gũthura kanitha ũyũ arĩguo marĩiguagĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amarathime na meke wega. Tũmendete tũkenaga ona appreciation ĩrĩa matũ appreciataga nayo no tũcokagia ngatho. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Evangelist Elizabeth Mbũrũ aumĩte kũrĩa PCA Gure Church Rũngĩrĩ Parish. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩtwetereire kuma kwĩ Mwathani kĩrĩa gũtũmire nakĩo ũtũhe nĩgetha na ithuĩ tũrathimwo na ũrathimirwo. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Tũ appreciate mũhunjia witũ. Nĩngũoya mweke ũyũ kũnyita district ĩrĩa ĩratongoria mũthenya wa ũmũthĩ Jordan District. Nĩmatongoretie wega kuma English service na nginya service ĩno. Mũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai tondũ gũtirĩ hathara gũtungata Ngai no arĩ mũhea irathimo ciake. Thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka tũgakorwo na gĩkundi kĩa evangelism na tũramenyithia kanitha mũthenya ũcio wa Sunday nĩtũgakorwo na service ĩna ngũrani kana ya mwanya nĩ tondũ ĩgakorwo ĩrĩ ya worship and prayer only. Kũhoya na gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Koguo mũke mwetereire kuma kwĩ Ngai tondũ gũgakorwo na service ya mwanya ĩrĩa tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa evangelism na praise team. O hau nĩtũkwenda kũmũmenyithia atĩ nĩ evangelism team na praise team nĩmegũcemania thutha wa service ĩno. O haha maikaraga no megũcemania. District fellowships nĩtũramũmenyithia atĩ district ciothe mũthenya wa Friday tũgacemania harĩa gĩa Kairũ Grounds hau hakuhĩ na reri nĩ tondũ nĩtũgakorwo na crusade ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya ũcio wa Friday mweri 17 thaa 9 cia hwaĩ-inĩ ĩthiĩ through mũthenya wa Saturday na nginyagia mũthenya wa Sunday. Tũgakorwo hau gĩa Kairũ Grounds near the railway station. Emmanuel District nĩramenyithia mũthenya wa Thursday nĩmagathiĩ gwa Purity Kabura ũrĩa ũikaraga
kuhituka Kirogoya Junction opposite haria githii kia Mbao na thaa nĩ 4:45 p.m. From Kirimara West Presbytery guthoma irore haha kwanĩra horo wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Felix Mũrĩithi Nthia mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya Magutu nake agĩtĩkĩra ũguo ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ onire atĩ mũtungatĩri Reverend Felix Mũrĩithi Nthia ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno na ĩgĩtua itua gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 12 June 2022 nĩ mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu ũyũ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩthiĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩgomanĩte ũmũthĩ PCA Magutu Parish thaa inya kuma thaa inya cia rũcinĩ o imbũre na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto Kirimara West Presbytery nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Reverend David Chaga Gĩcua Presbytery Clerk rĩrĩ nĩ ithoma rĩa gatatũ na rĩa mũico Ngai arathime ndungata ĩyo yake tangatho rĩu rĩngĩ no gakorwo na boda mission mũthenya wa Thursday mweri 30 June 2022 thaa ithano o gũkũ Karatina PCA Church. Next appeal ya donation ta parish ya Karatina nĩ tũra appeal kũrĩ members aitũ metĩkĩre kũheana iheo cia gũteithia andũ arĩa mena mathĩna nĩ tondũ ihinda rĩrĩ kũrĩ andũ nginya marararĩra magĩte gĩa kũrĩa koguo nĩ wohetwo kamweka nĩ kũheana nguo iria njega na kũheana irio mũthemba wa irio dry food nĩ ta mbembe mboco mũcere mũtu mũndũ aheane kũringana na ũtana wake ũrĩa Ngai egũkũhotithia na nĩgetha indo icio ciacokanĩrĩrio hamwe ikaheo andũ arĩa mena mathĩna kana andũ arĩa needy koguo nĩ tũramũria na gĩtĩo kuma mũthenya wa Tuesday mwĩtĩkĩre kũrehe mũndũ kĩrĩa Ngai ekũmũhe wa gatandatũ 2022 nĩ mũgakora secretary na nĩ akamũkĩra indo icio tũthiĩ na mbere na kũruta wiki yothe nĩ tũrĩ mwĩra mũthenya wa tũgũciheana koguo Ngai agũteithie gwĩka wega nĩ garĩ mũhũtu na nĩ wokire kũndora Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Women's Guild nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno o gũkũ kanitha-inĩ kĩmenyithia kuma Outspan Hospital nĩ mũkũmenyithio atĩ Outspan Hospital manyitanĩire na Outspan Medical College nĩ mathondekete mũthenya wa ũgima wa mwĩrĩ wa arũme na nĩyo Men's Health Open Day arũme othe nĩ mekũmenyithio makagomana Outspan Hospital mũthenya wa Jumamosi mweri 25 wa gatandatũ 2022 nĩ gũgakorwo na mathomo ma ũrigitani wa mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩnyitaga arũme na ũrĩa ĩngĩgirĩrĩrio ithimi kũrigitwo na ndawa itigakorwo na marĩhi ũrigitani ũyũ ũkambĩrĩria kuma thaa 2 na kũhingwo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ũrero waigua kĩmenyithia gĩkĩ ũmenyithia ũcio ũngĩ nĩgetha arũme magagĩtungatĩrwo na njĩra ĩyo ihinda rĩrĩ nĩ ngũrĩo ya kũmenyithia atĩ itĩ ici irĩ haha mbere row ya mbere na ya kerĩ ikoragwo ci cia deacons koguo deacons matige gũikaraga na kũu thutha
nĩ tondũ ũtungata wao wĩna gũkũ mbere na metĩkĩre ũguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũria Lois Charity wa brigade hena announcement arenda kũ-make ya brigade. Ngũmũria na gĩtĩo oke. Mũhũrĩra irũhĩ agĩũka. Athani agocwo thengiũ register witũ nĩ kũhe kanya gaka. Athani akũrathime. Ha marĩtwa njĩtagwo Lois Wanjikũ wa Kĩmani na ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia. Ndarũgama mbere yanyu on behalf ya Boys and Girls Brigade ngenda kũmũmenyithia atĩ nĩ tũthondekete walk ĩrĩa tũramĩta peace walk na tũgathiũrũrũka area ici citũ cia Karatina na nĩ tũgathiũrũrũka na ciana citũ muthenya wa mweri 6 wa mũgwanja. Na nĩ tũramũria na gĩtĩo mũrĩ aciari aitũ nĩ mũĩ ciana citũ citikoragwo na indo kana mbia na nĩkĩo ndĩroka mbere yanyu ngĩmũria gũtũ support na nĩgetha tũhote kuona mbeca cia kũruta wĩra wa Ngai ona kuona mbeca cia kiumia gitũ kĩrĩa kĩ mbere itũ. Tũgathiĩ a 5 kilometers walk na ũngĩenda gũ-support mwana nĩ ũkũmũ-support o kilomita nĩ 100 o kilomita 100. Koguo please ĩtĩkĩre gũ-support ciana citũ na nĩgetha wako ĩgatuĩka ya kwagĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Elder Mrs. Wang'ombe. Bwana asifiwe kanisa. Nĩkaida gakohera ciana. Tũkũria ciana arĩa mena ciana gũkũ metĩkĩre gũka. Na ici ciana ciratujoin kuma kirathi. Hii ni class gani? Middle ama baby? Hii ni class gani? Ni middle class. Okay. Ciana ici ciuma kirathi kĩao na nĩ tũkũmahoera na nĩ ngũria aciari arĩa mena ciana gũkũ ĩtĩkĩrai gũka tu nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Na nĩ ngũria elders twĩtĩkĩre kũrũgama thutha wa ciana ici nĩgetha tũcineane kũrĩ Ngai. Na nĩ ngũria kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na nĩgetha tũ dedicate ciana ici kwĩ Ngai. Okay, kuna space pia hapa tukuje wazazi. Tukumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyĩrĩrwo hĩndĩ ya Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩariũkire akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kũu oke acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Mũtheru mũgathoriko nĩguo gũiganwo andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai mwega na mũigua tha nĩtuoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ nĩtwananĩhia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca na tuga nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwanyiha mbere ya kĩgongona gĩaku na tũkĩenda kũneana ciana ici na kũrĩ we. Nĩũtwathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku atĩ ciana tũcirere na thĩinĩ wa nyũmba yaku na tũcirere na maũndũ maku na rĩrĩa ciakora citikauma kuma kwĩ wega ũcio waku Ngai. Nĩ mahoya maitũ atĩ ciana ici nĩtũcirere thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩtũcithomithĩtie maũndũ maku marĩa mega na nĩ mahoya maitũ atĩ ciana ici nĩcigũkũra na ũhoro ũcio mwega ũcio tũcithomithĩtie ũcio wa Kristo
nĩ mahoya maitũ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkauma wega-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana ici nĩ tũrenda gũcihitha rungu rwa mathagu maku, tũrenda gũcihitha rungu rwa thakame yaku o harĩa Shaitani atangĩmona. Mĩbango yothe Shaitani angĩkorwo agĩbanga igũrũ rĩa ciana ici nĩ tũramĩbangũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O ũrĩa kiugo kĩratwĩra atĩ arĩa othe makwĩhokete mahana kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka, nĩ wĩtĩkio witũ kĩroko gĩkĩ atĩ ciana ici gũtirĩ hĩndĩ cikainainio nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twacineana na kũrĩ we nginya ona mathoma mao arĩa me cukuru marathime no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũrenda ona kũneana aciari a ciana ici mbere yaku, ona harĩ arĩa manyitĩte twana tũnini tũkenge tũrĩa twĩ moko-inĩ mao. Ciana icio ciothe nĩ twacineana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke ciana icio cikũre thĩinĩ wa wega waku, reke ciana icio cikũre ũgĩcigitagĩra kuma kũrĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aciari acio nao nĩ tũramahoera kĩheo kĩu gĩa kũmarera, reke marere ciana ici na wendo ũcio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ mahoya maitũ atĩ nĩ ũkũmahe nginya indo cia kũrera ciana ici, na nĩgetha atĩ ciana ici gũtirĩ kĩndũ cikaga tondũ ciana ici nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaria kĩrathimo ona ciana iria ingĩ ciatigwo irathi, ona arutani ao, ona ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Nĩ twagĩcokia ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twaona twacokia ngatho. Amen. Watoto turudi darasani na Mungu awabariki. Ihinda rĩrĩ tũkũiga tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Rĩa mbere rĩrĩ kuma Thamaki wa Kerĩ 2 kwambĩrĩria 19 nginya 25, tũgũthomerwo nĩ Ann Mumbi. Na ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma Johana 15 kumia 1 nginya 8, rĩa tũgũthomerwo nĩ Joyce Mashari. Mwathani agocwo. Gũthoma ithomo rĩa mbere rĩrĩa kuma Thamaki wa Kerĩ kuma 19 nginya 25. Reke tũthome hamwe. Nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ atĩrĩrĩ, twagũthaitha ta rora handũ haha itũũra rĩrĩ rĩrĩ, atĩ nĩ hega mũno o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩonera. No rĩrĩ maĩ maho nĩ moru, onaguo tĩri waho nĩ ũhũnithagia ũhiũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherai kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Nao magĩgatwara harĩ we. Nake akiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Jehova auga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ, kana mũtũme bũrũri ũhũnithie ũhiũ. Tondũ ũcio maĩ macio magĩkĩninwo ũũru wamo, ũkĩaga gũcoka kuoneka ona ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũhoro wa Elisha watariĩ ũcio arĩtie. Nake akĩambata akiuma kũu athiĩ Betheli. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambataga agĩthiĩ na njĩra oro ũguo-rĩ, hagĩũka tũhĩĩ tumĩte na kũu itũũra-inĩ, tũkĩmũthekerera nĩ kũmũmena, tũkĩmwĩraga atĩrĩ, ambata kĩhara gĩkĩ. Ndwambate kĩhara gĩkĩ. Nake akĩroraga na thutha wake, agĩtuona, agĩtũruma, agĩtwĩtaga, akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova. Naho hagĩkiumĩra nduba 2 cia mĩgoma gĩthaka-inĩ, igĩtarũranga tũhĩĩ 42 thĩinĩ watuo. Nake agĩkiuma kũu
agĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Ningĩ oima kũu agĩcoka Samaria. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Amaretwo makwa nĩ Joyce Muthoni, ni ndĩramuthomera ithoma rĩa kerĩ. Rĩroima thĩinĩ wa Johana 15 kwambĩrĩria 1 nginya 8. Namba cia gũtara nĩ 1,225. No tũtwarane. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũrĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga, nĩ arũcehaga akarweheria. Na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki, rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ honge. Ũrĩa woikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amu-rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio, igaikio mwaki-inĩ, ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo guo. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Injili iendelee. Tũkũrũgama na igũrũ na rwĩmbo rwerũ 372 rũkũrũ 283 wa gwĩta mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie noguo magathakara manage make akogania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie noguo magathakara manage make. Twana toto wendete mũkũri inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata o ta ya kĩwarie noguo magathakara twagũtĩa mũno Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we nĩwe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Thengia we gũtirĩ Ngai ũngĩ. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno Jehova nĩ ũndũ wa gũgũtĩa. Thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Twagũthaitha ũke wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na kiugo gĩaku Ngai witũ, na nĩgetha ũtũtare ta ũrĩa we ũngĩenda no ngĩona kwagĩrĩire Mwathani. Rĩu ningĩ Ngai witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtaũrĩra na njĩra yaku ya mwanya Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ tume gũkũ tũrathimĩtwo nĩwe. Tũkwenda kũregana na hinya na mawĩra marĩa Shaitani arutaga rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathi na mbere
akarehe uhoro wa kugonderera thiini wa nyumba ya Ngai kumena kiugo kia Ngai mawira maria mothe saitani orutaga kanitha-ini nitumamenyete na tugakuruma riu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Riu ningi tugakuhoya Roho Mutheru mututeithie uke ututeithie kuuga kiugo kia Ngai ona gukimenya nigetha Ngai witu tumenyerere njira ciaku. Riu ningi Ngai witu amatu ngakuhoya uhuthire ta kindu giaku kia wira nigetha we wigocithie. Riri ni ihoya ria witikio munene twahoya thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru twana twacokia ngatho. Amen. Nigwenda kuoya mweke uyu nigetha ndimugeithie thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Angikorwo ni uri na guoko gwaku njika ambatie na iguru nigetha ungeithie. Bwana asifiwe. Nigwenda gucokia ngatho ni tondu wa mwathani gwitikira kuhe rutha muthenya wa umuthi nigetha njuke njarie na inyue kiugo kia Ngai na gacokeria Ngai ngatho riu ningi ni tondu wa kuhe rutha rwa guka thiini wa PCA Karatina tondu ndire ndoka kuo ringi na ngamenya ati kuete guoko kwa Ngai gukorwo ndi haha na ngakenda gucokeria Ngai ngatho. Riu ningi ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe rutha rwa gukuona. Mwathani arogocwo. Nie ni njugaga hindi ciothe ingicemania na mundu ukirite akanywa mai na guku gwitagwo atiriri ni tutigiaga uthu na koguo wire mundu ucio ungi uyu uraria ni murata waku ndunamwira niwe weira mugarurukire umwire uyu uraria ni murata waku. Andu othe aria makirite na guku makoragwo mari arata kwa na ni koguo ndirona gitumi gia gukorwo ndi na thu ona emwe guku na ndirona gitumi gia gukorwo ngirikia kuhunjia no tukorwo uthu na mundu ona muthenya ona umwe. Ngagicokeria mwathani ngatho ni tondu wa gukinjika wega. Gwitu ni kundu gwitagwo Kikuyu na ni tukigocaga mwathani kuu na ndikire na muthuri na ciana. Hallelujah. Hau agani ame celebrate sana. Dina muthuri na ciana ithatu na umwe etagwo Manase ni tondu ndaigire ati ni tondu mwathani ni andirikanite ringi ndi bururi ucio ndatwarirwo. Ucio ungi nake uria mukuru etagwo Josephu ni tondu ni ndamenyire Jose ahuranaga na maundu mothe gatagati ka mathina no atuikanie kundu guothe na Ngai amwambararie. Ucio ungi nake etagwo Masi na Masi nake ni njuga ati ni tondu ni tha ndaiguirirwo ni mwathani. Riu na Jose akoragwo haha uguo hetagwo Dedan Kimathi University. Githi mutiakena muri arata akwa akihurire iruhi. Riu ni ngwenda twarie kiugo kia Ngai kiria mwathani atuhete muthenya wa umuthi na kiugo kiria kiratutongoria thiini wa parish kirauma thiini wa Johana 15 hau kamuhari ka mugwanja na kirauga ati muikara thiini wakwa na kio kiugo giakwa giikara thiini wanyu. Riu hoyai kiria giothe muriendaga na nie ni ndimuheaga. Mwathani arogocwo. Na riu koguo ni ngwendaga tugie na topic kana subtopic yo horo cio irauga uhoro wa guciara ona riria twi mathina-ini. Mwathani arogocwo. Guciara ona riria twi mathina-ini. Aria tui uhoro wa guciara ni tui wega ati guciara guticiaragwo ni iguoya. Mwathani arogocwo. Guticiaragwo ni iguoya. Guciaragwo ni andu aria metikirite gucemania na maundu mothe na mahinda maya turatura ona ngigeria gwithema guciara we umenye ati mundu akoragwo already amwite tondu guciara mundu akuaga nda kahinda kanene we ka mieri 9 o hakuhi mwaka na gacoka ni akoragwo ena mathina maingi maria makoragwo marehanirio na guciara. Koguo no wega ona kuririkanagia mundu ati hindi ria waingira thiini wa uciari ndukoragwo wi mundu wa kawaida, we ukoragwo wi njamba. Na hindi ria tura celebrate ino yetagwo Mother's Day tugaga ati that our mothers are our heroes. Bwana asifiwe.
tondu wira ucio ndukoragwo wi wa iguoya. Riu ningi hindi iria uguciara tondu ona thuri makoragwo me position ini iyo ya guciara tondu nio makoragwo makimenya mathina maria atumia maragerera na nio makoragwo makimenya ati thiini wa mundu urenda kurehe uciari thiini wa thi ndakoragwo ekiguoya no ngiona mundu uratuika kiguoya riria araciara ucio agirirwo ni gwicirio muno tondu no nginya wamenya kiria waciara ugakitekera kia kana ugakimenyerera ni tondu ni kindu gikoragwo gigia bata muno na gikoragwo kirutirwo wira ni nikio gitumaga athuri aito mokire o muthenya ni tondu wa kwirutaniria ni tondu wa oreri na turaria uhoro wa guciara kana kuongerereka ona hindi iria twi thiini wa mathina ona hindi iria twi thiini wa mogwati tugakoragwo ni turaciara na koguo tukenda kuga ati mundu ucio muciari akoragwo atari kiguoya ona thiini wa Kristiano kana thiini wa andu aria metitwo ni Ngai thiini wa tungata tutikaraga na iguoya tuikaraga na andu aria mehaririirie ati thiini wa mathina mothe ati no makorwo makiongerereka kana no matuike andu productive thiini wa thi ya kiroho na ndireciragia uhoro wa muru wa ithe witu ari ithe witu aya eri magwetwo thiini wa kirikaniro tondu kirikaniro tukiambiriria guthoma thiini wa ibuku riria Athamaki wa keri 2 riraria uhoro wa njamba 2 tondu nie ndirithomete na ngenda kuricokerithia na njamba icio 2 umwe etagwo Elija no cio ngi etagwo Elisha na andu aya ni marutite wira munene muno nigetha gugikinyirire handu ati Elija ni aroka kuoyo ni Ngai nigetha arutwo muhuro wa riua na rio ni haririirio ni Ngai ni ati ni eguka kugirwo nigetha aume thino na ario a anabii kirikaniro ni kirario uhoro wa ario a anabii ni mafuatagirira uhoro wa Elija na uhoro wake wa guthie na tondu ni mamenyete wega ati ndungata ya Ngai Elisha niwe watungataga kana niwe matungataga hamwe na Elija koguo ni mamuroraga na maitho mekuraya na makona ndungata ingitigwo ina thina muingi muno na makona ndungata ingituika discouraged kana ingikua ngoro hindi ria Elija angithendio na ungithoma kuma hau ukiambiriria nginya muhari wa 19 hau uguo twambiriria guthoma no one ndungata cia Ngai ciaumanaga thutha cikihanaga ta irahaririria Elisha ni tondu wa guthie kwa ndungata ya Ngai iyo yetagwo Elija na ni maikaraga ona Elija ni ikaraga akiririkanagia ndungata ya Ngai Elisha akamuririkania akamwira atiriri na ni oe mwathi wakwa ni hariirie nigetha oke anjoe nigetha thenge uthio-ini waku na Elisha ndatindanagirira muno ni amwiraga ni njui no riu akamwira atiriri na kuoguo ri kiambe uikaikarage na guku undekererie nie nigetha thie tondu mwathi wakwa no anjoe ndagika o yothe nake Elisha kiria angenagia ni tondu mundu uyu amenyire tutingienjania nawe tugocoka tutiganire gatagati no kaga kundigira kindu gutuike nie no gutungata twi nawe njoke nyumire oro uguo mwathani arogocwo na rimwe ni wega gwiciragia hindi iria mathina moka na mbara ciaingiha ukamba gwiciria haria mwarutanirie na Ngai mwana asifiwe no karirikana muthenya waku wa maithori uria wokaga haha muthenya uria Saitani aturaga kugucagia na thutha muthenya uria agiragia muthenya uria nginya ni ukuririkana nginya athuri aingi na atumia manoka thiini wa nyumba ya Ngai na kuringiririo kunene muno na makaigua gatari cira munene muno angikorwo no uke wike kihiko giaku no uke urugame mbere ya andu athuri kwanza matindikagwo ta huru baro ndito nigetha makinya haha uguo kigongona-ini metikire kihiko
Kuko undu ucio ni ukoragwo wi murito muno riu ningi ugacoka ugeciria muthenya uria wonire kairitu gakugire gagikugia nginya rimwe ukaroraganire ritho rimwe ukarigwa atiriri gaka kangiagira uki no gacoka ukona ihinda rigakinya ugakua ngoro ni undu wa tumaundu tunini tondu ni kugeire na njokanirio nini ni kugeire na differences indo iria cingisolvwo ni mundu mugimaru na mundu njamba. Mwathani arogocwo. Na koguo ndĩroraga ona nĩguo ndĩrarora mahinda maya ngona andũ a Ngai ũrĩa makoragwo makuĩte ngoro na andũ maikaraga mecũmbĩte kana marakarĩte na mena matũkũyania maingĩ no ngĩthi kwarĩria mũndũ tũngiuga korwo nĩ Elija wa matukũ maya kana Elisha wa matukũ maya mũndũ ũrĩa mũtũrĩte nake mwĩndũgũ kana mũthuri ũrĩa mwĩnake kana mũtumia ũrĩa mwĩnake ati ndagĩkũririkania nginya no ũmũrie korona itareciria ũnjĩrĩte maita maigana atĩ nĩ ũrathiĩ ũnjĩrĩte maita maigana atĩ nĩ ũkũndiga. No Elija ndagĩire na matũkũya tondũ korwo nĩ agĩire na matũkũya nĩ angĩagire focus no we nĩ atagetaga kĩrĩa arenda kuona he mũndũ ũyũ ndungata ya Ngai. Ndingĩgĩtũra ndungataga ndũngĩgĩtũra ũtungataga mũciĩ waku ucoke umere oro ũguo no kauma ng'ũ. Ndũngĩgĩtũra ũthingatanĩte na kĩndũ kĩega ucoke mũico wa ũhoro ũteanĩrie. Ndũngĩtũra ũthingatanĩte na ũhonokio ũcio Ngai akũheire ucoke mũico wa ũhoro nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini mĩario mĩtheri. Tondũ harerwo Elija atindagĩrĩra mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ na niĩ mwathi wakwa nĩ egũka kũnjiĩra. Nake akamwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ona ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũraga muoyo ndirakũrekia. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtũrehagĩrwo mathĩna nĩgetha tuoneke hinya witũ nĩgetha ũrorwo the circumstances ciaku ũrĩa cihana kana no ũhote gwĩtiria tũmaũndũ tũu tũnini. Na nĩguo andũ maremirwo nĩ gwĩtiria. Ndĩrakwĩrwo na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya itĩ imwe wone kũrĩa itarĩ na andũ nĩ andũ arĩa menyenyirio hanini nĩ rough road. Bwana asifiwe. Rough road only. Tũcĩra tũtũ rough road nĩtuo twenyenyirie andũ amwe makĩakũkanaga gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rough road kwĩrwo tu kanitha ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra wega he handũ tũrenda kũ-renovate mũndũ ũcio akiuga atĩ kanitha wĩra waguo no gwĩtia mbeca. Hera mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenyenyio nĩ thĩ nĩ rough road. Ta mũtarĩrie wega ũmwĩre rough road nĩkĩ. Ati mũndũ tondũ nĩ oka erwo atĩ ndanahota kũnyita microphone wega no style ya praise and worship manyitaga ũũ. Rĩu ũkerwo atĩ ũkũnyitĩte ũũ nĩyo ĩtagwo rough road. Ũkainaina ũkauga na ndigacoka praise and worship arĩa moĩ kũnyita ndũkĩonyita rũciũ no woe kara kamwe na igũrũ tondũ okorwo gũkũ ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana no nginya woikare. Kwĩragwo ndokire gwaku ũkĩnyonia kĩ mĩhaka ĩrĩa ĩtũraga nyũmba-inĩ yaku no ũgĩcoka ũkĩnyonia watho. Okorwo watho wa praise and worship nĩ kũnyita twara tũtatũ twambararĩte no nginya wĩtĩkĩre gũtwambararia tondũ nĩ watho wa kũu na gũtirĩ gũcoka na thutha. Koguo nĩ wega kwagaga kũinainio nĩ rough road. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no nginya wĩtĩkĩre kũgera in the left road. Mwathani arogocwo. Koguo Elija akĩmenya atĩ ĩno no njĩra ĩroneka ĩ njũru mũtũrĩre-inĩ wakwa na akĩmenya niĩ ndikwenyenyio nĩ tũmaũndũ tũtũ tondũ he kĩrĩa ndĩrenda kwĩgwatĩra. Maandĩko makauga magĩtwarana na Elija akĩmũcokagia na thutha. Magĩtwarana na Elija magĩcoka na to Elija wika. Maandĩko nĩ mararia ũhoro wa ariũ a anabii. Ariũ a anabii nĩ aya mũrona gũkũ ũguo mbere. Onao no matwĩkagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo rough road. Mwathani arogocwo. Tondũ ũkĩenda gũkinya haha magũthingatire gũgũthingata. Ona he kanyamũ ndandĩkithio haha ũguo na no ngũiguaga tarĩ oka rough road. No nginya tondũ ũcio nĩguo watho na mũtaratara waku. No nginya wĩtĩkĩre watho na mũtaratara. Hĩndĩ ĩmwe watho na mũtaratara nĩ cia gũtũma ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Ti cia gũkũnina no nĩ cia gũtũma wĩke atĩa
no kinyanire utari na kameni ona hindire woka goko kanitha werwo ngweyo wehumbite ti njega ndikoragwo igukunina no ikoragwo akienda gukunyitithia na nikio ario anabii ukuigwa nginya ni mathia kuria session na magaguikarira thi tigatha maguthukie ruona ni kwagirire muno mutitinda mugithie ciuria nyingi tuoragio kuri uguo riria twari ithui na waingicithania mathani ukorio ringi onginya riria ukamenya gucokia kiuria kiu uguo niguo watho na mutaratara ukoragwo hana na ni tondu wa maundu macio ona riria mwathani aratwariria rimwe tondu ni atwaragirio na ciugo ikoragwo cie ndito muno ndakoragwo akienda gugute etagwo off road ya gukuinania gukumenyithia ndirenda wikiona nigetha ukinyanire uria ndirenda ngiro ndiriria irahunjagia ireraga andu ati uhoro wa gucokia ithanduku ria Ngai kana gucokia mathani kana kugia na ngwataniro ringi njega na Ngai na hindi iria tureragwo uguo ni turahinyagiririo muno tondu kuratuikaga ati ni wendo wiki utumite andu a Ngai mahoe mihianano na koguo ukaigua urio ki orio muhinyiririe no etagwo rough road na koguo jama eno kana muru wa ithe witu wetagwo Elisha akiamba akimenya ati ni gukoretwo arakoretwo kana ni kuhariririo arahariririo nigetha hindi iria ndungata ya Ngai iritu aguthie ndari maka na arikorwo na hinya ni arikorwo coka msomba ciake gwicira ario anabii mathiaga makamwira kadeno noko ni aiguaga tererwo maingi muno ikagia na hinya ikamenya no ndirathie riu ni mathaa matigaru ndiramenya arithie thaa cigana na mumenye atiriri na mumenye ario anabii ti guthaka Elijah akamutwara tusira tuingi akamwira ni tuthie guku Girigali akamutwara kou kadeno akamuma thutha agathie agacemanio na ario anabii ningi akorio the same question akoneka tatareciria nginya keura ni ndi mutwe mwega nie kaitaramenya uria ndireka andu ni mandindiriire muno magithie na mandiko makauga magithie magikinya handu hari na rui rwetagwo Jordan no ngithoma rui rwa Jordan rwaragwo ni rui rwari na makumbi maingi muno na rwari na ihenya ringi muno that was very troubling river rwari na uru maingi muno na koguo ungigira ni kurugera no nginya ungiathereririo ni ruo na andu aria maringaga rui ruu makoragwo mari andu aria mehariirie wega ni tondu wa kururinga tera mundu ucio ngi rutiaringagwo ni iguoya mwathani arogocwo na jamberetwo Elijah akimenya nawe ngugutwaririra haria rui-ini nigetha amenye kana wakinya rui-ini ni ukumakio ni makumbi agithia gikinya hau akimwira niwe njamba ndirenda ucoke tondu ino ni Jordan na ndirenda kumiringa nigetha thie mwena uria ungi tondu mwathi wakwa ni avatarite akimenya ni ndirainainio ni makumbi na ndikoinainio ni rui ruru tuguthie nawe mwathani arogocwo ni kwiregera hau na oria magithiaga magikuagiriria Elijah guthie noguo ngwataniro yao yathiaga ikigiaga na kugacira muno makiria na magithie na ni tondu wa kwaga gwitigira mandiko marauga ni tondu wa njamba ino kwaga kuinainio ni makumbi ndahuthirire hinya munene muno ati wa kuringa akiraga Elijah ndunyitirire Elijah ni ngai mai ndathire kuhiha nguo ciake ona tigo swimu aciumire mandiko marauga kana tigo tufera atufirire mandiko marauga ati hindiria Elijah onire mwanake kana Elisha ndaracoka na thutha arutire nguo yake akimiiga rui akihutia mai namo mai makimahe njira mwathani arogocwo noguo ni kuga ati ona mathina maitu hindiria twenyitithania wega na Ngai nginya ona mathina maitu ni matwathikagira makareka tuthie tondu hau uriti ogutura he handu Ngai akuhaririirie na ni hororete mwathani arogocwo na makiringa rui tera mundu ucio ngi na Elisha ndakuire ngoro
koguo nawe wi Elisha wa mothe ndugakue ngoro hinduke mwiri oguo ni wega kumuhunjiria mwiri mothe ni we Elisha na Ngai arakwira ndugakue ngoro. Bwana asifiwe. Ona na turaugaga hindi ria turaragia na ngiro tukamera Ngai ndarutire wira munene muno mabatarire o gwitheria riria metheririe o acio matengeragio ni thu cia Afilisti kiugo kia Ngai gikauga ati no macokire kururumerio no acio Afilisti marurumeirio marurume ni andu metheretie nao makimauma thutha makimahura ta ciana. Oguo ni kuga kaundu kau ungera gwitigira na wikoneti he Ngai kiugo kia Ngai kiugaga ati etagwo a man of war. Njamba nene ya mbara aria mamwitaga maugaga ati niwe Jehova mwene mbutu cia ita. Hallelujah. Tera mundu ucio ungi Jehova mwene mbutu cia ita. Na njugaga mwene mbutu cia ita ona no atume we akoige muraini wa mbere ya thu ciaku kana mbere ya mbara. Na ni moi wega nĩaugire ndungata yake yetagwo Job kana Ayubu akimwiga muraini wa mbere no ni hari no ndu macirite na ngoma na ndamuigaga muraini wa mbere ni undu wa kumuthura. Wambe muririkane ati Ngai ambire kurura mugunda-ini agithie gucamania na Saitani akimenya Saitani ageraga karati na thaa 4 cia rucini na riu akorwo ageraga ndenda guthi gucamania nake na ndathi gucamania nake nigetha ndimuhe horo wa ndungata yakwa Ayubu. Mwathani arogocwo. Koguo ndirenda mwambe muone Ngai akihura turaundi uguo nigetha athimeire githaa gia thaa 4 ngoma akihituka. Mwathani arogocwo tondu ni amenyaga ngoma hitukaga thaa cigana ona agithimira nginya make sure ni macamania na Saitani akimuria niwe munene wa nduma ni uyu ndungi ndikanonete ndungata yakwa Ayubu akimwira niyo ni ndungata iria tangingana akimwira niwe we mwene hinya wothe ucio ndungata iyo yaku ni undu umirigiceirie na maundu maingi na mega ndakwira ko no unine utonga wake hanini uguo njamba yaku no gugukana uguo ramita njamba. Ngai akimenya athia akamwite yo gakumenya uyu uretwo Ayubu ndangindiga ona kungithia atia ndikana nawe no urutirwo woira ndikana Ngai no orora ithenya riaku ndikana ni athiaga mbere ya ngoma kumwira ithenya riaku. Ndorera mundu ucio ungi na maitho na ndukamwaririe. Hallelujah. Ndikana ngoma ni athiaga kana Ngai ni athiaga ithenya riaku kwi ngoma iyagetie tu. Hallelujah. Ithe mutikiwe athuri twana twahituka mathiaga tu timeke maundu maingi tondu na mangiheo nginya microphone thukuru marie matingiaria rĩndĩ ya graduation no makorago oneke tu. Bwana asifiwe. O arugame hau tu oneke nĩ niĩ ithe ona mwanyona nĩ niĩ ithe. Mwathani arogocwo. Nake Ngai uguo ni nyona atari yo style iria akoragwo nayo ona ndarenda maundu maingi okaga akarugama muthenya waku wa mutangiko akamera nĩ niĩ akaiga no niĩ Ngai wake akarugama tondu aheanire rutha nigetha ndungata yake enyarirwo no he undu umwe mambire kuiguithania na ngoma. Koguo hindi ria riothe urathinika menyaga he undu Ngai mambite kuiguithania na ngoma ati we ndungininuka. Mwathani arogocwo. We ndutaritwo itari ria gukorwo kininwo. Mwathani arogocwo. Koguo hau uragerera ti ha gukunina ni ha Ngai egocithie. Tanjirira mundu ucio ungi haha ni ha Ngai kwigocithia. Mwiri ona wona hana guo no ha Ngai kwigocithia. Ona wona ciana ciakwa igithio hatire na thina no ha Ngai kwigocithia. He mutumia umwe winaga rwimbo na ni angenagia muno etagwo Naomi. Augaga uguo marauga no guo
uguo mararia noguo no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo kũrĩ nĩguo ona ndũgakararie. Marauga ciana ciaku inyuĩte bangi na nĩcio cionanagĩrĩrio itũra. Ii nĩguo no nĩ Ngai ũrũgamĩte handũ ambe agocithie nawe, tondũ nĩaramenya ici nĩ ciana cia ndungata, na rĩrĩa rĩtua gũcioya andũ marĩtigwo mamakĩte makĩũragia nĩkĩ mũrekire. Mwathani arogocwo. Nĩguo tũtirarega. Mũthuri waku nĩwe wonekaga itũra rĩothe, hatirĩ na thĩna. Ũguo marauga nĩguo no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga athuri na akamahonokia. Bwana asifiwe. Ũguo marauga mũtũrĩre waku nĩguo. No kona matiendaga kwĩnyitithania nawe, nĩ ũrĩa maũndũ makoragwo makũringĩte nginya ũkaringwo nĩ gĩthaa. Ndũkae kũmaka. Ũguo marauga nĩguo no nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa agocithia na mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na Ngai ũragarũra maũndũ. Maandĩko makauga atĩ Elija agĩthiĩ, na hĩndĩ ĩrĩa makinyire, tũraria ũhoro wa kũfocus ona gũkorwo ũkĩciara ona gatagatĩ ka mathĩna. Ndiũĩ kana nĩ mũrona handũ Elija, in fact kĩrĩkanĩro Biblia ya Gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ hold your peace, kana horera no gĩe na thayũ. Niĩ ndiramaka nĩ ũguo marauga. Niĩ ndiramaka. Just hold your peace. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marona tarĩ gũikanio ũraikanio, hĩndĩ ĩrĩa ũrakinywo no kaiguithio ruo, merage just hold your peace. Ndiũĩ kana no ũgĩe na ihinda ta rĩrĩ atĩ no ũhote gũciara thayũ ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka gwĩ kũũru mũno. Ndiũĩ kana no ũmanĩrĩrie ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka kaĩ gũtana kũmanĩrĩrio. Ndiũĩ kana no ũtuĩke ta kairĩtu kangenagia getagwo Karo Wanjirũ, atĩ athire na agĩtiganĩrio hĩndĩ ĩrĩa ainaga rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ nĩmenyete ũrĩa wĩkaga arata aku. Agĩtigwo nĩ mũthuri wake ũrĩa wamũhikagia ũhiki wĩ mũrĩku. Na nĩ ndĩciragia nginya nĩomagĩrĩria andũ airĩtu arĩa marũgamagĩrĩra ũhiki na anake. Makamũria Karo nguo nĩ ndĩku. Karo akamera ĩ nĩ ndĩku na no tũgekĩra, akĩmenyaga thĩinĩ wake mũthuri nĩamũtigĩte. No mathiĩ agacoka na thĩinĩ akera Ngai no nĩmenyetio rĩa wĩkaga. Mithũragĩria makũmenye ciao ciothe. Ndiũĩ kana nĩ hakinyĩte handũ ha kũina mathĩna maitũ gũkĩra Ngai. Ndiũĩ kana no ũhote kũũmĩrĩria. Ũgokaga ha kanitha-inĩ ũkauga ũguo kwerwo kanitha nĩ ũroneka tũtarũgamĩte wega na no nginya tũhoe. Ũkĩmenyaga atĩ onawe gwaku nĩ ũremetwo nĩ kwĩhoera, nĩ ũrĩa ongereire mathĩna-inĩ. But you are encouraging people atĩ gũkũ tũrathiĩ ti kũũru, ona Ngai ũyũ tũreta no mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana no encourage andũ ciana ciaku itarĩ nginya school fees, ũmere kanitha nĩ ũrabatara rũthingo rũraiharaihio na gũtirĩ na mbeca, wage kũina economy, wanjie kuga wĩrage andũ rekei tũthiĩ tũgacirute tondũ ici nĩ cia Mwathani. This is the man of God. Ũguo nĩguo ekaga. Ameraga just hold your peace. Akera mwathi wake ugathiĩ ũkera Ngai nĩ onakorwo Mwathani nĩ gũthiĩte ũguo ngũgũthingata. Hallelujah. Niĩ itarĩ nawe. Ndiũĩ kana ona rĩrĩa ũraigua kaĩ mũgianire na Ngai mũno, ũgeterera mũthenya waku nginya ũkainwo karũhonge, tondũ gũtuĩkaga atĩ Jakubu ainirwo nginya karũhonge gake akĩanjia gũthua. Ndiũĩ kana hĩndĩ yaku ya gũthua no wĩraga Mwathani ndirakũrekia. Mwathani arogocwo. No kamwĩra Mwathani ndigũtigana nawe. O ta ũrĩa Ngai wakwa atũraga muoyo, no ta ũrĩa mwathi wakwa we atũraga muoyo, niĩ ndiragũtiga o nginya tũrĩrĩkie rũgendo nawe. Bwana asifiwe. Na maandĩko makauga atĩ rĩrĩa maringire rũĩ rwa Jordan,
Hidio niguo mwathani okire nigetha agere Elija. Na niguo Elija akinyire handu akioria Elisha atiriri. Riu tondu ni utwaranire na nie muno, ningwenda unjire atiriri. Hindi iria ndiritua guthie-ri, ukwenda ngutigire ki? Tondu ni uthingatanire na nie. Mwathani arogocwo. Ungithingatana na Ngai tamaka, ndari hindi ari gutiga. No ari tiga gwikira kiundu. Mwathani arogocwo. No ari tiga hutia muturire waku. Wetikira guthingatana nake. Nake mwira atiriri, nie atiri undu munene ndirenda. No nie ni ngwenda undigire hinya waku kana roho waku maita matatu. Elija akigua tahinyiririo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Joera imoko na iguru. Era mundu cio ngi Elija akigua tahinyiririo. Kimwira maundu maya nimekuoneka ta imatangihotekeka. No tondu ari na roho wa Ngai akimenya kiundu no gikike. Mwathani arogocwo. Akimuhe conditions, akimuhe sheria, akimwira atiriri, riu nie njamba ya Ngai, hatiri undu ngukwira, no he undu umwe ngukwira, unginyona ngithie ni uria mukira hinya. Mwathani arogocwo. Na kuoguo mundu uyu Elija endaga kumwira that you stay focused. Bwana asifiwe. Riu tiga kwanjia kurora mathina maya mandu aya maretinda magikwira ati ni ndirathie. Tiga kwanjia kurora ona maya nditinda ngikwira nginya ngakuiguithia ruo. No ndirenda uikare undorete riu na wona wanyona ngithie ni uria mukira. Mwathani arogocwo. Guku ni tazama ishi sasa, tizame Yesu ananena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukita. Ndirakwira na riu tugutura ni undu wa gucuthiriria Jesu na kwaga gucuthiriria maundu maria maratukora nigetha tuhote guciara. No nginya tucuthiriria Ngai we mwene. Mwathani arogocwo. Nake njamba etagwo Elisha akimenya riu nie ndigutindanirira. Tara mundu ucio ngi riu ni ihinda riakwa ria kwaga gutindanirira. Bwana asifiwe. Ta mwire wigwateire na kuu thiini mwire riu nie ndigutindanirira ringi. No kiria ngucuthiriria muno ni Ngai wakwa na kiria anjiriire. We ni uyu uria mwarikanire na Ngai waku. Na tikuga ati tondu ni uragerera mathina-ini ati kiu Ngai aigite ni egukunengera ndegukune. Tikuga ati onoko ni uragera mathina-ini ati nduguciara. Kirikaniro kiugaga kirauga ati nie ni muthabibu uria wa ma nake awa niwe murimiri. Agau mutina njigua. Nie ni muthabibu uria wa ma nake awa niwe ki? Koguo muciari arabatara kurugama wega nigetha ekonekti wega na muthabibu uria wa ma, ekonekti anjie guciara. Ira mundu ucio ngiguciara gutire na hinya. Anga ndunamwira mwire guciara gutire na hinya. Kurabatara kwenyitithania na muciarithia. Hallelujah. Kurabatara kwenyitithania na muciarithia. Mwathani arogocwo. Nigetha atumia a Ibirania makorwo me atumia mari arathime na nigetha marathimwo. Kirikaniro kiugaga ati Ngai atumire atumia a Ibirania makiamba makiendana na Ngai, mendana na Ngai, makinyitithania wega nake, nake Ngai agituma aciarithania mamende. Agau mutina njigua. Turabatara gwe connect na Ngai tugie favor ya andu aria moragaga iroto citu nigetha handu ha gucinina magaciremera. Mwathani arogocwo. Atumia a Ibirania makinyitithania na Ngai, nake Ngai akimahe favor. Na kiugo kia Ngai kiugaga ati nginya muthamaki athanite ciana ciuragwo agituma iture tondu hena Ngai uratuma cioneki citu citure gatagati ka mauru. Mwathani arogocwo. Biblia kauga ati kadege ikara focused. Na riu riria ikarire focused, hau hakiumira kihukanio kia mwaki. Ndikana ni murona hindi iria turorete guciara, hindi iria turoneka twi productive uria gukaga yundu kanitha-ini. Na mandakwira njambera ari njega iguithagio ni gaskati gakuhi tu.
Mwathani arogocwo. Igũithagio tu no gaskati gakuhĩ tu. Na nĩguo wonete nyingĩ skati nguhĩ. No mũthenya ũcio ũrarĩ wa kĩgoco ũkona tu gaskati gakuhĩ kagambahua. Nayo nda yaku ĩkagambahua. Ũkaiga ũguo ndarie. Mwathani arogocwo. Ukona mũirĩtu ũrarĩ mwega. Ũkahĩtũka tu mũndũ ũtũraga gym niwe mwarimu wa gym agokaga na six pack akauga nĩ ta ici tonete na nĩ ndona. No tũrĩte wĩ mũyuthi. Wariganĩrwo nĩ waringire Jordan. Makũmbĩ magĩũka na magĩkũingĩhĩra mũno. Woka kũgwĩra haha ũguo irĩkĩrĩro-inĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũgetĩkĩre gũtithĩria irĩkĩro-inĩ. Anga hau mũtinanjigua nĩkĩo mũtanauga. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩ ndũgetĩkĩre gũtithĩria haha irĩkĩro-inĩ. Kana mugaga atĩa gũtingĩarĩra haha irĩkĩro-inĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Inoguo ndũgetĩkĩre gũtingĩarĩra haha ũguo irĩkĩro-inĩ. Ndũgetĩkĩre haha ũguo. Ati tondu nĩ werwo ndũnainithia wega irĩkĩro-inĩ rĩaku rĩgũtingĩarie. Mwathani arogocwo. Ndũkende mũthenya ũcio ũrokire wainamanĩte ũrerwo ndũnatũtwara wega ũrĩa tũrendaga ihoya-inĩ ũtingĩarĩre haha. Mwathani arogocwo. Ndũkende gũtũma mũthenya waku elder warĩrĩa andũ magũkĩrĩra atĩ ũkaigua ũcio nĩguo mũthenya waku no gatingĩra irĩkĩrĩro-inĩ. Ĩra mwathani ndagũthaitha ndũgetĩkĩre ndingĩrĩre irĩkĩrĩro-inĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ĩra Ngai ndagũthaitha Ngai ndũgetĩkĩre irĩkĩro rĩakwa rĩtuĩke rĩa gũtingĩara. Koguo Elijah agĩũka kuoywo nĩ Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩ gũkĩgĩa na ihuhũkanio. Rũhuho rwarĩ rũnene mũno. Gũkĩgĩa na ngari ciokĩte cia mwaki na mbarathi ciaumĩte na igũrũ. Ũndũ ũyũ warĩ wa mũico. Na kandano yetagwo Elisha nĩngĩatuĩkire surprised. Ala ngari nĩ ndahetwo ũrĩa egũka gũkuo nderĩtwo. Koguo nĩ kĩũndũ gĩokire. Ngari cia mwaki, mbarathi, rũkũngũ na rũhuho. Na macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mĩtũrĩre itũ ĩinaine na tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa twĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mokire akiona maũndũ mangĩ atonete mbere nĩ angĩamakire. Lakini alijua mahali ameitwa. Mwathani arogocwo. Nĩ amenyete kĩrĩa etĩirwo. Mũini wainaga ngirũndi mainaga makaiga ririkana muoyo tigethia na mawĩra wanaruta. Halalala wihotorete njohero tigaga kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ruo rwa kũrĩkĩrĩria ruoka, just focus. Itana Ngai. Rĩrĩa ũraigua ta ũremereirwo, rĩrĩa mathĩna makũingĩhĩra, tiga kũrora mũno mathĩna macio. Itana Ngai. Na ndũkae gũtũma mathĩna mariganĩre matũme ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wĩtĩtwo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mathĩna maku matigatũme ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wetirwo. Aca mũgarũrũkĩre tu mũhunjĩrie ũmwĩre mathĩna maku matigatũme ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wetirwo. Ina matigatũme nginya ũriganĩrwo nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Maandĩko makauga atĩ Elijah akĩoywo nĩ Mwathani. Nake Elisha nĩ tondũ wa kwaga gũteanĩria, nĩ tondũ wa kwaga kwĩrigwo, nĩ tondũ wa kũrũgama na kĩrĩa erirwo atĩ wanyona ngĩthiĩ nĩ ũrĩamũkĩra. Elijah akĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩndoka kiugo-inĩ. Hallelujah. Arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai. Niĩ aya matuĩte matua. Hallelujah. Na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Hallelujah. Aya matiũĩ gũtiganĩra. Hallelujah. Majia rũgendo matitigan. Aya
haya mahana haya matioe. Rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa Ngai aroka kũinĩra andũ ake. Mwathani arogocwo. Atĩ aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Mwathani arogocwo. Ũũ nĩguo akristiano tũbatairio gũikara, ũguo nĩguo tũbatairio kũrũgama. Maandĩko makauga agĩcoka itũũra-inĩ rĩetagwo rĩa Jeriko. Na acoka Jeriko, maandĩko marauga hĩndĩ ĩyo acokire Jeriko, acokire na hinya wa Ngai, acokire na roho wa Elija, ũrĩa Elija arutaga wĩra. Na maandĩko makauga atĩ acoka kũu athiri agĩkora athuri matũrĩte Jeriko miaka mĩingĩ mũno na makĩmwĩta. Nyonaga athuri acio tarĩ o kũiganĩra maiganĩrĩte, no rĩa Jeriko gwakoragwo kũhana. Na akĩmera atĩrĩrĩ, rora mwathi witũ, itũũra rĩrĩ nĩ rĩthaka mũno, toguo ndĩrona kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ nĩ mũthaka mũno mwathi wakwa, ona ũkĩũrora ũguo nĩ mũthaka. Kĩmwĩra itũũra rĩrĩ nĩ rĩthaka, onawe ũngĩrĩona nĩ ithaka, no rĩrĩ maĩ ma gũkũ nĩ moru. Onaguo tĩri wa gũkũ ũtũraga ũhunagia nginya mahiũ maitũ. Mwathani arogocwo. Meaning kũndũ kũu gũtiarĩ productive onokorwo kuonekaga gwĩ gũthaka. Rĩu ndĩrenda ũndorere mũndũ ũcio ũngĩ, ta mũrore na maitho, ũmũrie atĩrĩrĩ, wĩ mũthaka nginya ũciari-inĩ waku, nginya kũrĩa Ngai arutĩire wĩra, nginya ngoro-inĩ yaku kũrĩa kumaga maĩ ma muoyo. Tondũ twĩragwo makĩria ma indo icio ingĩ ciothe menyagĩrĩra ngoro, tondũ kũu nĩkuo ithima cia maĩ maku itherũkaga kumanagia na ngoro-inĩ. Ũingĩ wa maũndũ ma ngoro kanua nĩko karangia. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ na ũmũndorere, ũmũrie na kũu gwaku thĩinĩ wa ngoro-rĩ, kũrĩa iciarĩro-inĩ-rĩ, Ngai akũrora arona kĩ? Okorwo nginya amwe matingĩrana tondũ okaga kanitha akuĩte ũru na gacoka kauma akuĩte ũru. Tondũ nĩerirwo district ndanahota gũthoma rĩandĩko wega, na rĩandĩko ti rĩa mũndũ. Na nĩguo njĩraga mũndũ, rĩrĩ rĩandĩko rĩtikoragwo rĩ rĩa mũndũ, rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kondũ nathoma wega nĩ ũgathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wega, tondũ Ngai no arathamaka. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana ũtũũraga ũtitikĩte maũru, ndiũĩ kana ũngĩrorwo mũikarĩre waku nĩ mwega mũno, no nĩwe ũninaga kanitha wa Ngai. Okorwo nĩwe ũthiaga gũtinda ũkiuga tũtikarute, na agoka athuri a kanitha wĩra wao no gũtinda magĩtwĩtia. Rĩu ndikoni nginya nĩ maheo itĩ harĩa mbere, tondũ nĩkĩĩ mena kĩo kĩnene gũtũkĩra. Makĩria ma indo ingĩ ciothe menyagĩrĩra ngoro, kũu nĩkuo ithima cia muoyo waku itherũkaga. Kumagia na ũingĩ wa ngoro kanua nĩ karagia, menya kĩrĩa gĩothe waragia kiumaga na ngoro. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũraigua mũndũ akĩaria, ngirũndi, ibuku kandi ĩrĩa tũtongoragia ya ngirũndi ĩkoragwo yandĩkĩtwo ha, ũgacororwo mbica yaku haha ũguo, ĩgacoka hakandĩkwo atĩrĩ, ũrĩa niĩ ndĩ wake nĩwe ndungatagĩra. Koguo ũrĩa ũraria ũratungatĩra ũcio. Ũngĩona mũndũ kũgweta ũrĩa gwatharirio kanitha-inĩ, we nĩwe gĩtharia, nĩwe wambĩrĩirie. Waganu nĩwe watũrehera, ithuĩ tũtirĩ itharia. Ũngĩona mũndũ ũrarĩrĩra kanitha wa Ngai, we nĩwe ũhana ũguo tiguo. Tondũ kanitha naguo ũthũkagio nĩ arĩa marĩ aguo ene. Harĩ tũrarĩkirie rũthingo rũu rwa gũthiũrũrũkĩria kanitha, na rĩu ningĩ nĩtũrerĩtwo atĩ nĩtũgũthiĩ kũhingũra kanitha ĩngĩ na gũkũ. Tigana nayo, kanitha nĩ ya Mwathani, thiĩ ũhingũre gwaku nyũmba. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ wa Ngai, onawe wĩ wa Ngai, no menyage kĩrĩa kĩrauma na ngoro. Na mũndũ angĩgoka gũkũhe ndeto ciene ũkamenyaga ũguo nĩguo hana we, koguo ũkora. Mwathani arogocwo. Wĩikare ũcũthĩrĩirie Jesũ nĩgetha ũtũũre. Mahinda maya ti ma kũruta wĩra na hinya witũ, nĩ ma gũcũthĩrĩria Ngai ũrĩa watwĩtire. Maandĩko makauga Elisha akĩrwo maĩ ma gũkũ nĩ marũrũ,
kuri andu maroririe guku andu maturaga me barren in the church of God. Mwathani arogocu andu maturaga me thata tondu haria athie teguka koinera wega teguka kunyitiria thinga kanitha-ini woko kamukinya ugoko kamwira kiundu ugoko kamwira atiriri ona kwa yeno ri kwa yeno wonaga uguo ri nginya ona mwarimu wa kwaya nibio turaga tumbaga riu ukanjiriria kugemererio riu akoragwo ehinde ciothe mai maria matherukaga thiini wake ni maruru ona guciara ndaciaraga aturaga hunagia kanitha wa Ngai. Hira mundu ucio ngi wimenyerere tondu kanitha ni wa Ngai. Na kwiragwo cemago gitonya hekaru ya Ngai menya-ini inyue hekaru ya Ngai roho mutheru thiini wanyu mundu onuha hekaru ya Ngai Ngai noa. We ungituika ati niwe atumaga andu aria angi matikae guthie rugendo angikorwo we uturaga uingaga andu a Ngai umenye mundu onuha hekaru ya Ngai Ngai onake no amunuhe. Mwathani arogocwo. Maandiko magacoka makauga atiriri thiini wa Johana 15 ati muthabibu ati ruhonge ruria ruothe rutaciaraga nigo rutinia nigetha rume thiini wa muthabibu nigetha ndume ruhonge ruria ruciaraga ruciare muno. Mwathani arogocwo. Toria mundu ucio ngimuriganitie atiri tondu ndimukuhiriirie ni ngiamuria ta muria atiriri ni ruhonge ruriku ruragiria uciarire Mwathani maciaro. Hallelujah. Ruhonge ruria ruothe rutaciaraga ni ekurutinia nigetha ruria ruciaraga ruciare muno. Mwini umwe nake akiina akiuga atiriri na nie ni njui ndirĩ hinya wa gwĩti nĩ nditi cia Saitani iragirio ciare wega. Ngai nĩokĩte nigetha acitinie na thuti nĩ thuti cia mwĩrĩ iratũma ũremwo nĩ gwĩka atĩ gũtungatĩra Ngai. Ngai nĩaroka nigetha acitinie atĩ na kĩu kĩngĩ na wendo wa arata ona arata no marathengio. Hallelujah. Kuri andu maranjia guthengerio arata muthenya wa umuthi na kuri andu marathengerio miago na ni wega kurugama wega nigetha miago igithengio ndikagiuke guthenganiria na maria wiciragia ni mega muno na maria wendete muno na miago ya thino itari bata. Akauga nie ni nguka nigetha ndinie honge iria ciothe ciragiria muthabibu uyu ciare wega nigetha muthabibu uyu uciare muno makiria. Mwathani arogocwo. No ko ni wiriragiria muno nginya gukorwo kiina wega ni wiriragiria muno nginya guka kanitha-ini wa Ngai no ni kuri na maundu ringi murimu ugoka ruo rwiho Ngai ni aroka guthengia ruo ruu nigetha uhote guciara wega. Mwathani arogocwo. Na riu Elija akimera atiriri ati nengerai kanyungu keru na goke kena cumbi thiini wako. Mwathani arogocwo. Na ndiraugaga atiriri na niguo ndireciragia nyungu ithondekagwo na ki mai na ndoro. Mwathani arogocwo. Mai na tiri niguo ithondekaga ki nyungu. No thiini wa itura nyungu ndingiathondekekire kuringana na meciria mathuri aria kana gutiari kwega tiri wari mururu mai mari maruru na tiri wari wa guthatia. No Ngai ni atumite hatigare nyungu njeru gatagati ka barrenness. Agau mutina njigua koguo gatagati ka maruo na maoru maria mothe uragerera Ngai no ari kuruta ta kanyungu kau keru. Bwana asifiwe. Uriruaga bara ukarua bara no Ngai agoka kauga ni ndoka
kiugo-inĩ kĩa andũ arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matoĩ gũtiganĩria na manjia rũgendo matitiganagĩria. We nĩwe ũgũtuo in the barrenness, thĩinĩ wa ũthata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri, Ngai agakũrũgamia. Thĩinĩ wa maũru marĩa makorete bũrũri, Ngai agakũrũgamia, Ngai agatũma ũtuĩkanie. Nake Elija kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ agĩteng'era nginya itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ na nyũngũ ĩyo. Hallelujah. Koguo nĩ nyũngũ ĩrahota gũkua ũru. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ ndehera kanyũngũ kerũ na cumbĩ. Andũ arĩa Ngai aramatha nĩ andũ aya mandĩkĩtwo haha, mũndũ ũrahota gũcimbĩra wendo. Bwana asifiwe. Gatagatĩ ga crisis na maũru marĩa ũrona atĩ no ũhote gũka kũrũgama rĩngĩ. Kwĩ mũndũ wa gũkinyire Sunday agĩkwĩra we ndũrĩ ũndũ ũhana na ndũĩ kũinithia. Rĩu mũiguire ahoya atĩa ũgakinyĩrĩrwo nĩ riboti atĩ maugire rĩu mũiguire ahoya atĩa makwagĩte o mũndũ ũngĩ mamwamũrana niĩ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ na indo mandiga. Unity. Andũ arĩa mararĩmĩra ngwatanĩro, ũiguithanio, andũ arĩa matoĩ gũtiganĩria nginya mahoya maikara matarĩ macokie, nĩ moĩ nginya kũhoya. Mwathani arogocwo. Arĩa marakua ũrũrũ wa maũndũ macio atĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũholdi mahoya onokorwo njũkaga ngerwo gũtikũhoywo, ũkauga ndigũtiganĩria. Bwana asifiwe. Ona kaba ũthiĩ ũkĩhoyaga na bara. Mũndũ ũrenda thayũ na ngwatanĩro, mũndũ rĩrĩa kanitha ũrathiĩ kwamũkana atĩ no ũhote kũiga ngwatanĩro, mũndũ ũrahota kũinĩra Ngai in the midst of the crisis, mũndũ ũngĩhota kwambararia Ngai hamwĩre Ngai wakwa nĩ njũĩ wĩ mũnene gũkĩra ruo rũrĩa ndĩragerera. Mũndũ committed, mũndũ forgiving, mũndũ ũrahota kũrekanĩra, ti mũndũ wa gũtũra haha ngugunyaga ta kanyamũ karĩa getagwo gathangaraitĩ. Niĩ ndiĩ kana nĩ mũkoĩ andũ mahanire tũtharaitĩ, ũngĩmuona ndarĩ ũndũ ahana, ti ahoe, tiĩke atĩa, ti aine kwaya, tiĩke atĩa, tũraga hau ũguo, wĩra wake nĩ gũtinda rĩu ũrĩa nake nowe ũratwanĩrĩra maũndũ ũmũthĩ, ũrĩa nake nowe ũkũnyita microphone ũmũthĩ, matũraga na haha thĩinĩ ta tũthangaraitĩ. We ũtarĩ wona gathangaraitĩ thiĩ ũkacaria kanyamũ kau kanini kahana njege kanini, no ũngĩkaigua kangĩona ũndũ kagambaga ũkaiguaga no kĩmũrurumo kĩnene, no warora kĩrĩa kĩraruruma hatirĩ. Na nĩ wega kwagaga kũmakio nĩ tũthangaraitĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ akagũkwĩra kĩũndũ menyaga ĩno nĩ njege, nĩ gathangaraitĩ gatirĩ ũndũ kahana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrahota kũrekanĩra atĩ gũtinda akiuga atĩ ndekirwo. Werwo ndũgathome Bibilia ũmũthĩ rĩ, Sunday nĩ warokire. Niĩ mangĩnjĩra ndikũhunjia Sunday no ngaroka. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ ndiũĩ gũtiganĩria na ndanjia rũgendo niĩ ndiĩkaga atĩa. Mũndũ committed, somebody who is committed wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ wĩra wa Ngai ndũngĩgwa. Na wona watungatĩra Ngai, wona watuĩka committed, ona Ngai we mwene nĩ atuĩkaga committed mũtũrĩre-inĩ waku. He is very concerned mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ giving, andũ matũra macoketie goko na thutha ũrĩa kwerwo, ndũrĩ kĩndũ we nduonaga, nĩkĩ wĩ nakĩo niĩ ita nĩkĩo menya ũhane Ngai agakũhe thauti njega na ũikarĩte o kũu. Ngai agĩũka gũcaria andũ arĩa aheire taranda, agakoraga taranda wacikomeire kũu, atĩ ũkĩanjia gũteta atĩ niĩ Mwathani nginya thauti ĩno waheire ndĩrĩ wĩra ũngĩruta, ũka ũtũinĩre ta kĩũra. Ona kĩũra nĩ kĩrutaga kaũndũ kahana mbĩci ũguo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kĩĩ wĩ nakĩo taheirwo, na angĩkorwo wĩ muoyo rĩ, ndũteng'ere nyũmba-inĩ ya Ngai tene, ona okorwo ndũrĩ ũndũ ũreka, ndũke ũikare thĩ kanitha ũngĩ ũrugarĩ. Mwathani arogocwo. Be committed, be
neana nikite utaheirwo nduketene na Ngai niagakuriha ni guikara kanitha kuma rucine nginya hwaini andu manogire taru maroria mangiuma amwe maroria riu muhunjia uria nake atuikaririe ari turekereria ri niki wina kio taheirwo niki uheaga Ngai niki uteithagia kanitha waku nakio guko kwina ma engineer niki do you give your talent kanitha wa Ngai uturaga ringi utare thitima nginya riria fundi wa thitima agetwo nduri ndungihota gwika nare gwiciria uria ungiuka tucorere kanitha nigetha tuhote guthiururuka uguo mundu uria wacorire kanitha uyu Ngai Mwathani arokurathima ugoka ugaturehera indo ta icio ugoka ugatuika mwarimu wa kwaya ukaugaga 1 2 3 20 rwimbo rugoka rwagirite Mwathani arogocwo ugatuika wa gubanga kuri andu amwe makoragwo maikarite kuu na matiri undu ungi no mandakwira ngiro ndie ngirwe tigwo wira wake ndari ndathuragwo ona ndahoyaga aikaraga uguo no niwe wikagira ngiro ndi urugari okagakera nyina Nyambura ndaigua ngiro ndi nikwiritwe tigwo thutha wa Kikuyu Service nyina Nyambura agathie kwe nyina Njoroge agathie okone kuriganirwo ngiro ndi gacokaniririo ni mutumia ucio raira uguo ta muhurire irohe mutumia ucio ndari undu munene ekaga no ni heanaga akeheana kiu enakio tondu ni Ngai wa muheire Mwathani arogocwo kiheo kiria giothe wahirwo tiga guteta okoro waheirwo kiu kimwe kirutithie wira mandiko makauga ati andu aria mahetwo taranda umwe kiheo ucio ngiake uria waheirwo emwe ciugo ni ciari na nyingi no ngiona mundu uria wothe wi maundu maingi na ndari undu ekaga no gucokia andu thutha ucio menye ni uria wa taranda emwe na kirikaniro kiugire ati ni arutwo na nja ahurwo na iboko kuri andu guku uguo matura mahuragwo na iboko Mwathani arogocwo matua kwanjia gabiacara gakaringwo na giboko gagakua matua kuhikania handu athe mutumia akamwatha aciara handu hathe ciana ikamwatha ira mundu ucio ngi wimenyere ndukahurwo giboko haleluya joera iguoko iguru Mwathani arogocwo kugo kiugo kia Ngai gikaiga ati Elisha agitengera nginya itherukiro-ini ria mai the source hindi ciothe riria mathina moka riria wakua riria wa hold thiini wa maundu macio mothe urerwo hold thiini wa that bitterness tigutinda ukimatwara gwaku nyumba ugitwaragira andu aituro ugitwaragira muthuri wa kanitha na mutungatiri just take it to the source of the stream haria guo kihumo kia itherukiro ria mai Mwathani arogocwo itherukiro riu nirio rirutaga thayo itherukiro riu nirio rininaga that bitterness itherukiro riu na mandiko makauga ati Elisha daumire hau o nginya riria Ngai atumukire kiugo akiuga itora kana teri ni ndiutheretie Mwathani arogocwo ndukae kuma hau Ngai atari arari undu ndukae gutiganiria Ngai atari arari undu na ninguheana maundu maigana ona nigetha njikare thi point number 1 never quit ndukae gutiganiria tondu ona Elijah ni aregire gutiganiria na akiraga kurekania na Elijah so he connected very well akenyitithania wega muno na ndungata ya Ngai Elijah ona korwo Elijah ni amucokagia na thutha ona kuhana uguo ona riria wona Ngai taikarite ona riria wona taihwa ritari riracokio wenyitithanie wega fiu na Ngai wenyitithanie wega fiu tondu niwe wauga atiriri ati ruhonge ruria ritaciaraga ni kuruthengia nigetha ruria ruciaraga ruhote guciara muno na riu era mundu ucio ngi ni hinda riaku ria guciara muno anga nduna mwire ni hinda ria guciara muno point number 2 fear not ndugetigire mundu uyu turenyitithania nake the true vine muthabibu uyu wama Ngai agatwira ona ungikorwo thiini wa Isaiah 43 na kungi kuingi Ngai athiaga agitwiraga ati o muthenya ndugetigire agatwira ndigagutiga kana ngutiganirie ona ungituika ni ukugera mai-ini haugaga nguneana mabururi matuike makwa nangika tondu wi wakwa aneanaga itura ria nangike we nigetha uture muoyo
nigetha ũrathimwo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atiganagĩria nigetha oke akũhanyũkĩre, nigetha akũrathime, nigetha akũrute maũru-inĩ, ndũkae gũtiganĩria. Point number 3, make up your mind. Kuwa na msimamo. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Romans 12, tondũ ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, ĩtĩkĩra kũruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona rĩa kũmũhakĩra Ngai, na ndũkahananie ũhoro waku na andũ acio angĩ, no ũgarũrũke nĩ tondũ wa meciria maku gũthondekwo. We ndũrĩ wa kũgarũrwo nĩ thĩ, no wĩ wa kũmĩka. Ndakorwo niĩ ndauga ndĩrĩhoyaga o mũthenya, ndũkanareke meciria maku magarũrwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Na ndũkanareke ngoma agũtũrie handũ hamwe, handũ hau hetagwo ha macakaya, ũtũre ugaga tiga nĩ ng'ania, tiga nĩ ng'ania, tiga nĩ ng'ania. Andũ aya matũire itũra-inĩ na nĩ marĩ mahingĩtwo meciria mao, matiamenyaga gatagatĩ kama gũthata atĩ nĩ kwarĩ na kanyũngũ kerũ. Rĩu matũire rũgano-inĩ maugaga atĩ tĩri wa gũkũ no mũrũrũ, tĩri wa gũkũ no mũrũrũ. Menya we nĩwe wa kũgarũra tĩri, na menya we nĩwe kanyũngũ kau karutagwo gagaciarwo gatagatĩ ka mathĩna. Point number 4, na niho harauga be aja. Tuĩka nyũngũ, nyũngũ ĩngĩrehe thayũ, nyũngũ ĩngĩrehe ũiguithanio, nyũngũ ĩngĩkua maũru ma bũrũri wa Kenya. Handũ tindi ũgĩteta ũkiugaga atĩ anga thirikari atĩ na corruption, handũ tindi ũgĩteta ũkiugaga ũrĩa magwĩkĩte. Tuĩka kanyũngũ karĩteng'eraga itherũkĩro-inĩ na gataiguaga ruo rwa gũkua ũrũrũ wa cumbĩ, tondũ nĩ karamenya itherũkĩro-inĩ no hariuma kiugo kĩa Ngai, no hariuma anja. Mwathani arogocwo. Point number 5, know the source of your strength. Menya haria haumaga hinya waku. Johana 15, hinya-inĩ waku nĩ kwĩnyitithania na Ngai. Anga hau mũtinanjigua. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, hinya waku umaga kwĩ Ngai na no kwĩnyitithania na Ngai. Angĩkorwo kwĩna maũndũ tũraragia na ndungata ĩngĩ ya Ngai ira, akanjĩra atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga hoyai na nĩ mũkũheo, ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ tondũ wa kũmenya Saitani aranjĩraga nĩ ũndũ wa Saitani kũmenya atĩ mũngĩhoya no mũheo na no mwende Ngai mũno, ngoma amũrehagĩra ũhoro wa kũremwo nĩ mahoya. Anga hau mũtinanjigua. Ngoma arehaga, tarĩu andũ nĩ mamenire mahoya mũno, matũraga kwĩ mũtungatĩri mahoyagĩrwo, matũraga mahoyagĩrwo, matũmanaga mahoya. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga hoyai na mũngĩhoya na mũheo, tondũ Ngai nĩendete gũtĩĩa kiugo gĩake. Mũngĩhoya nĩ mũkũheo, na wona mwaheo nĩ mũkwenda Ngai. Koguo ngoma atĩ agĩtĩte mũremwo nĩ kũhoya, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũtuĩka rĩu njamba ya mahoya. Akauga mwaikara thĩinĩ wakwa, na kĩo kiugo gĩakwa gĩikare thĩinĩ wanyu, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga andũ arĩa mamenyanĩte na Ngai wao. Thĩinĩ wa Johana 3:8 yugaga atĩ o ta ũrĩa rũhuho rũhurutanaga na mũtimenyaga kũrĩa rumaga na mũtimenyaga kũrĩa rũthiaga, no kũigua mũiguaga mũgambo kana mũgambo wa rũhuho. Ũguo no taguo andũ arĩa maciarĩtwo na roho mekaga. Maũndũ ma andũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai na maciarĩtwo thĩinĩ wa roho, maũndũ mao mekĩriga, tondũ andũ meciragia no mamahingĩrĩrie, no mekoneti na macoke mahoe na macoke maciare maciaro marĩa Ngai arenda. Andũ marigagwo akinyire haha atĩa, tondũ andũ acio matiũĩ kũhingĩrĩrio, o ta ũrĩa rũhuho rũtangĩhota kũhingĩrĩrio. Ũguo noguo andũ arĩa menyitithanĩtie na Ngai na makamũmenya na magaciarwo nĩ Ngai makoragwo mekĩriga. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ona ni ndĩkĩriga. Point number 6, never give up. Elijah agĩthiĩ
na githie itherukiro-ini ria mai. Andu amwe makuaga ngoro matari maracokerio mahoya. Ira mundu ucio ngitiga gukua ngoro utari uracokerio ndugatiganirie. Point number 7, be watchful. Kiria gitumite andu mathire ni gukoma. Ndugakome toro na ihenya. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo, kwoguo ndũkanerigwo. Ndũkae gwĩtĩkĩra kwĩrigwo, ndũkae gwĩtĩkĩra gũcoka na thutha, tondũ Saitani nĩoĩ kĩrĩa ũngĩciara, na nĩaramenya kĩrĩa ũngĩruta, nĩaramenya ũngĩtuĩka mũndũ wĩiguĩte, nĩũrĩiguaga thũ. Ni uriguaga tho cia muturire waku, ni uriguaga tho cia family yaku, ni uriguaga tho cia kanitha wa Ngai, ni uriguaga tho cia bururi waku. Kwoguo endaga uikare wirigitwo, ndukanae kwirigwo, tondu wona werigwo maundu ni meguthukana, because we are the gate men. Wana asifiwe. Ira mundu ucio ungi, you are the gate man. That is the watchman. Uthikagiririe bururi uria kurathi. Wona waigua bururi wina thina, thitherukiro-ini ria mai, na nigetha ume hau na kiugo kia Ngai, na ume hau na anja. Rekei turugame. Ndirenda wira Mwathani, Mwathani nĩ ngwĩrirĩirie, na nĩ ndĩrirĩirie gũciara maciaro, na nĩ ndĩrirĩirie kwĩnyitithania nawe. Ĩra Ngai ndeithia. Na tondu mundu ahoyaga ihoya riake ria thiri-ini, mumenyithie maruo maku, mumenyithie mauru, mumenyithie ruhonge ruria ruragirio ciare, na nigetha mwire Mwathani ndaguthaitha thengeria ruhonge ruru. No ko ni ruhonge rwa mwitio, ira Mwathani anjiriria kwariria Mwathani. Mwathani mwira Ngai, Ngai ni ndiragubatara, ni ndirabatara gukinyithio ikinya riu niwe, ni ndirabatara gutwarwo niwe. Inamia uthio waku, ira Mwathani, Mwathani ni ndagucokeria ngatho. Onokorwo nduri na ndu uratumwaremwo ni guciara, just tell God, God I need you. Mwathani ndagucokeria ngatho tondu niwe uruite mbara ino kahotanira. No Mwathani, rora aja kwira Mwathani honge iria iragiria we uhote guciara wega. Mwire Mwathani ni ndĩrirĩirie guciara maciaro mariganĩte na kwĩria, ni ndĩrirĩirie guciara maciaro mangĩgũkenia, ni ndĩrirĩirie gũtuĩka njamba ya mahoya, ni ndĩrirĩirie gũtuĩka njamba ya wĩtĩkio, ni ndĩrirĩirie gũtuĩka kanyũngũ gaka, nigetha Mwathani ngahotaga gũteng'era itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ. God, I need you. How we need you, dear Father. Tubatarĩtio nĩ tha ciaku Jehova, and we need you. Riu twi thiini wa mahoya, no korwo wi hau nduri wetikira Mwathani ta Mwathani na muhonokia waku, na no wende umuthi gwitikira Mwathani, na nigetha atuike hinya waku atwaranage nawe, na nigetha agucehere honge iria ciothe cigiragia uhote kurugama wega. Oya guoko gwaku na iguru ko ni ukwenda tuhoe nawe. Kama hujaokoka ungependa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, punga mkono wako juu ili tuweze kuomba pamoja na wewe. We hau nduri muhonoku, no igwa kiugo kia Ngai, na no wende tuhoe hamwe nawe nigetha wamukire uhonokio. Oya guoko gwaku na iguru muno nigetha gukioneke. In the name of Jesus Christ, we worship you, God. Nitwagutia Mwathani. Thengio Mwathani tondu kiugo giaku gituraga na hinya hindi ciothe. Kiroimo andu aku thutha Ngai witu gikimateithagia, gikimambararagia Ngai witu wa matuni, gikimateithagia kurua bara Mwathani. Tondu Ngai witu wa matuni waturirikania ati nginya aria maciaritwo na roho mahana roho Ngai, na Ngai matimenyekaga na gutire mundu ungi mahingirira. Aya Mwathani ndahoya Ngai witu matikanae kuhingiririo ni mundu mauru-ini maria maragera Mwathani. Tumaga Ngai witu wa matuni magoka mahitukite, tondu we Ngai uria kuaga andu ake moe na iguru kindaya ya Mwathani, uria we na ihoya ria hitho-ini Mwathani twaguthaitha uramuhingiria thu ciake ikionaga thi ikionaga Ngai nigetha akarugama haha na gucokeria ngatho. We thank you Jesus. Ni wega ni kiugo giaku urotura wambararite hindi ciothe. Ri ni aria witikie munene twahoya thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Amen. God bless you. Thengio uja wa muthi
thengio muno muhunjia wa umuthi ni ciugo icio njega watuhe. Ngai arokurathima na kuongagirire nyingi. Tumwire atia? Abarikiwe, Ambarikiwe, ambarikiwe sana. Tumbadilishwe sana. Thank you muno. Hindare ni ria kuruta indo iria turehire nyumba ya Ngai. Tukihoerwo ni ero ndakime. Koro mwathani wetikira kondathima Moshiaku dorendekeneile itile mai Mwathani agocwo tagwo maitha tukioya muhothi ni ngwendaga kugoca Ngai na rwimbo na ni njene mukurathi Nimenyete kihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niendetereire na murango wahingire nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niendetereire na murango wahingire amukira goshibaba Ngai munyeni hojeshiragia meshiria mathayu na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuka maũndũ mothe wĩkaga nĩ ũndũ wa wendo nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria andũ othe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekuona wega ũcio ngakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekuona wega ũcio ngakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie nĩmenyete kĩhinga mũrango Jesu no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango niendetereire na mũrango wahingire nĩ kũrĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema no kwende wanarega kũhingĩria kana kiuga eterera indatikinyu thĩinĩ wa mondo wakwa ngoro ĩkĩinama nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria hĩndĩ ya mogwati mehananĩtie naweo ngĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai ũkĩhonokia ngĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai ũkĩhonokia nĩmenyete kĩhinga mũrango haiya no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango niendetereire na mũrango wahingire nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango niendetereire na mũrango wahingire nĩ wanyoyo tanyũmbĩte nda-inĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio kĩero mũtheru mĩrango yothe ya meyo kĩhingũre
ngatho nĩ ũhonokia tinĩragũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩ ũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩ ũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete kĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango ndetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire amen. Kei twambe tuikare thĩ hanini. Elda Wainaina, Deke Igiri, Elda. Praise the Lord. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Wainaina wa Ngai. Na Kristo mwana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tukuoya kaundu kanini o ndagĩka ĩmwe igĩrĩ tu tondũ ti wega kũhingĩrĩria irathimo iria Ngai atuhete. Twĩna andũ erĩ tũgwĩta, twĩna mũndũ wetĩtwo nĩ Women's Guild mũthenya wa Kiumia na ndahotire gũka. Nĩ tũkũmwĩta nĩgetha oke aheane kĩrĩa Ngai amũhotithĩtie na acoke agwete mũgambo o ũmwe wa wĩra ũrĩa arutaga. Na nĩtũgĩcoka twĩte mwanake ũngĩ ka mũthuri ũrenda kũhoya gĩtĩ kana an aspirant wa MCA ndikarĩ o gũkũ kana umire wakuo tũkũmũhoya ũkirĩrĩria mũno makĩria nĩgetha tũrĩkie na ihenya. Eko ũcio wa Women's Guild mũgeni nĩ oke na oke na kĩheo gĩake. Thank you. Atumia Women's Guild mutikanoge kioneki ndio na mwili na kio haha na mutigire na yakinyana na Ngai ni akumuteithia. Karibuni sana. Nitampea hii kipaza sauti. Muongee maneno moja mbili. Munaongea Kikuyu? Mwaigua Gikuyu? Mwaria na Gikuyu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamaretwa njĩtagwo Joseph Machira wa Irohe. Na makiria mogo ndĩmuhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani. Niĩ njũkĩte kũrehe mũtumia wakwa etĩtwo nĩ Witness Led wa Women's Guild na rĩanjĩrĩa kĩroko ndĩmũrehe kũrĩa ngũthiaga ndakĩmũtĩkanĩke tũgĩũke tũtungataga kanitha wa PCA wa Nanyuki Town na gũkũ nĩ njũkĩte o rĩmwe tene no ndiaingĩrire twarehete mũtungatĩri warĩ gũkũ etagwo Wambui agĩthũkĩrwo nĩ ngari handũ na haha kĩambata tũkĩrũgama na tũrana na ithuĩ Kĩng'ong'o tũkĩmũrehe tũkĩmũgucĩria ngari ĩkĩreho haha hĩndĩ ĩyo kanitha ĩno mũtaingĩrĩte no ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũingĩra ndona you build a wonderful church na o ũguo ĩrĩ thaka ndahoya Ngai na ciongoro cianyu ona citũ ithakare na tũrutĩre mwathani wĩra. Ũyũ nĩ mũgeni wanyu niĩ nĩ kũnjanjia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai iria igũo okorwo nĩ mũranyona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Niĩ ndarũgama mbere yanyu njĩtagwo Airini Wanja wa Macira. Mũthuri ũyũ nĩwe mũthuri wakwa na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ asupportaga tũkĩruta wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na toguo iga tuthomaga kanitha wa PCA Nanyuki Town Church thĩinĩ wa Presbyterian Nanyuki. Niĩ ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ
na rĩrĩa kwĩrirwo kũrũgamwo nĩ ndũgamire ta mũgeni to rĩrĩa rĩngĩ ndokire ndiarũgamire ta mũgeni na nĩramenya mũndũ angĩaga kũrũgama rĩmwe atũraigua arĩ o mũgeni koguo nĩ njugire nĩ ngũrũgama ũmũthĩ nĩguo njuge ndĩ mũgeni ona akorwo ndokĩte mũtungatĩri wanyu akĩingĩrio wĩra David Chege nĩ mũrata witũ nĩ mũĩ arĩ mwarimũ atanatuĩka mũtungatĩri nĩ athomithagia ciana citũ Nyĩrĩ cukuru yetagwo Good Shepherd na ĩngĩ yetagwo Mount Kenya Academy ona agĩthiĩ wĩra wa ũtungata aumire nĩ ithuĩ parish itũ ya Kĩng'ong'o twamũtũmire agathomia ũtungatĩri mũthenya wa Sunday nĩ ndetĩtwo nĩ ciarĩ ndĩ wanyu wa guild Catherine Nyawĩra. Catherine arĩ ha? Catherine is my cousin. She's my second cousin tondũ baba witũ na mami wao they are first cousins. No nĩ ndathiaga gĩthomo Machakos ndũmĩtwo nĩ wĩra na koguo nĩ ndaremirwo nĩ gũka na ngiuga handũ ha kũnyitanĩra ndamwĩrĩte anga no njoke ngĩthiaga ngĩcoka ngĩona ca nĩ ngwenda gũgoka nĩguo tũthome na inyuĩ. Arĩ mũthenya wa ũmũthĩ to Ngai nĩ anginyia nĩ ngwenda kũheana kĩrĩa ngũrehete kĩa ngirũndi. Nĩ ngũreheire ngirũndi kĩrĩa Ngai ahotithĩtie. handũ-inĩ ha treasurer cia person nĩ oka nĩ cigana nĩ amarehera ngiri 20 ũhoro ũcio nĩ mwega nĩtũnengere treasurer nĩgetha acikinyie harĩa ciagĩrĩire. Ngai amũrathime mũno mũno makĩria na harĩa ciauma Ngai mũthuri nĩ akwongerera kĩndũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Kwongera cigana 5 nĩ ndona nĩ nyingĩ no ũhoro ũcio nĩ mwega gũthiana na mũthuri nĩ kwega no nĩ akwongerera kanyamũ ngiri 5 nĩ ithuĩ ũcio ndũkĩrĩ mwega mũrutaga wĩra ngwĩrĩtwo nĩ ũkũgweta ũhoro wa kandi maybe no kiuge mũndũ arĩnjĩcite nĩgetha twarora tũtige gũthĩnia andũ na nĩ ngwĩrĩtwo ngwete hanini ũhoro wa kũrĩa ndutaga wĩra na National Hospital Insurance Fund nĩyo ĩtagwo NHIF kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki na ndĩratũire Nyĩrĩ for 25 years but 5 years ago Ngai nĩonire nĩ wega thiĩ ngarute wĩra wabici ya Nanyuki na nĩkuo ngoretwo. Andũ a Ngai meragwo moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ĩtiguo na ithuĩ tondũ tũrĩ abithi rĩ na nĩ tũkoragwo tũĩ ĩti wega ũkĩmenya ũhoro wa NHIF. Ngugo maũndũ matatũ tu ma NHIF. Wakorwo ndwĩyandĩkithĩtie na NHIF wĩyandĩkithie na NHIF tafadhali. Kwĩyandĩkithia ũgũthiĩ harĩa wabici nĩ harĩ wabici ya retagwo Karatina Business Center ũthiĩ hau na kĩbandĩ gĩaku kĩa mũtumia waku kana kĩa mũthuri waku na birth certificate cia ciana ciaku mwĩyandĩkithie. Twĩraga andũ marĩhe minimum ya 5,000 makĩingĩra no ũngĩigua ndũkũhota 5,000 ona 5 nĩ tuoyaga no tũgakũ encourage every month ũkorwo ũkĩrĩha 500 ĩtiguo. Wa kerĩ tondũ tũrĩ a PCA tũtigetĩkĩre gũcoka gũcangĩra mũndũ mbeca cia mbirũ ya thibitarĩ mũndũ tarĩ kandi ya NHIF. Ũmũthĩ niĩ ndũgamĩte haha no ndĩmwĩre kandi ya NHIF ĩrĩhaga almost everything ũngĩkorwo wĩ thibitarĩ ya thirikari kana thibitarĩ ya mĩceni. Koguo mũndũ maigua gĩcangithia mbeca cia harambĩ mũkamũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ kandi ya NHIF wokorwo atarĩ mũkamwĩra wĩtwarie no wokorwo nĩ arĩ kandi rĩ mũkamũteithia harĩa angĩkorwo haĩkĩte atĩa haremereire. Wa gatatũ rĩ angĩkorwo nĩ watiganĩte na kandi ya NHIF na nĩ watigire kũrĩha makĩria ya mwaka mũthiru tiga gwĩtigĩra gũcoka. Tũtirĩhagia penalty tũtirĩhagia arrears. Tũgũkwĩra wanjie kũrĩha kuma hau wetere thikũ 60 kandi ĩcoke yambĩrĩrie gwĩka atĩa gũgũteithia. Wabici itũ ĩkoragwo haha hetagwo Karatina Business Center nĩ mũgũthiĩ mũkore staff hau marĩ kĩmũtungata na mũngĩkĩmaga rĩ ona no mũrie Nyawĩra ndĩkũ nĩngũmũteithia na thimũ. Twĩ hamwe. Ngai wa moya mũrathime na mwĩkega na nĩ twayanaga irore koguo okorwo ndoetwo irore ũthiĩ harĩa wabici thikũ ici tũhũthagĩra kĩrore kũingĩra thibitarĩ kũheo services mũthiĩ muoyo irore. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. No wega mũno nĩguo tũthomithia nĩ ĩrĩhaga outpatient. Thank you mũno rĩu nĩ twakena mũno Ngai amwĩke wega na mũrathime na mwacoka kũrĩa mũthomaga thina ngeithi citũ. Asante sana. Nĩ tũgũgĩta the aspirant wa ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Karatina na
njoke na tondu nä ngå må rä tie å rä a gwä kä ra kanitha å yå nä anjä ire nä atä two nä kwaya koguo ndå gå kä ka atä må no nä getha manyitä rä re. Karibu. Kanitha wa Ngai mwathani agocwo rä ngä. Thank you so much elders nä å ndå wa opportunity ä no. Tå rä arathime andå a Ngai, tå rä arathime njä kai å guoko, tå rä arathime mwathani agocwo. Å må thä nä må thenya må nene må no, nä ona ndaingagä ra kanitha ä no na ndoka å ndå wa mbere nä getha ndä må hoe wä ra. Niä tikå rå gama ndä rarå gama, niä ndirä wä ra, niä ndoka kå hoya wä ra andå aitå. Na nä kä o njugire ngå ka kiugo-inä kä arä atheru arä a matoä kå hotwo nä takä. Mwathani agocwo. Å ndå å rä a å ngä ngwenda kå må hoya nä atä gä tä gä kä gä a karatina gä kä ndä rahoya kä ronekire kä renda njamba ta ndä ritå wa må rä ithi, tondå nä guo njä tagwo. Mwathani agocwo. Njä tä kai mwathani agocwo rä ngä. Koguo ihoya rä akwa å må thä ngå kä te tå menyane, nä ngå ka ndä mwä re å rä a ndä renda kå mwä kä ra, tondå maå ndå nä maingä. Nä ndä renda kå må thondekera karatina, nä ndä renda kå må hea basarä na waragania na mangä maingä. Å ndå å rä a å ngä ngä ikara thä nä ngwenda gå cokia ngatho nä må hunjia wa å må thä, nä ahunjia wega. Nä ona rä rä a ngå ka haha må hunjia ngå ragia maikroboni ä nyitagwo atä nä ateti, no ndaririkana å twä rire nä rabå ndauga ngå nyita å rä a njå ä, kana tiguo. Å ndå å rä a å ngä nä ngå cokeria må geni å cio wa ngirå ndi ngatho, tondå å må thä nä atå teithia ta ateti. Atwä ra mbere ya må twä tä te harambä akä ya rwaru ngamba gå kå ria kana wä na kandi. Nä ndagä ka wega andå aitå. Koguo nä tå thiä twethe kandi ya NHIF, nä tå thiä tå ririkane ateti, tondå na ithuä nä tå rutaga wä ra må ritå må no. Nä tå rahoya na nä ndä rathiå rå rå ka tondå wa PCA wa icuga, nä ndä rathiå rå rå ka makanitha maitå ngiugaga reke twä ke ciaca cia thayå, tiga kå ruma å cio å ngä. Gä kä nä gä tä å nä wä ra tå rahoya, na gwakinya mweri kenda nä tå gakä hoya rä ngä, tå gacoka kå hoya mweri å cio å ngä mwaka wa 2027. Koguo wona må teti hau tafadhali tiga kå mugä ra mbu, nä mwana wa må ciari tawe, må nyite må thikä rä rie. Wona ndä ritå wa må rä ithi amba å må hoere Ngai, å coke å må ririkanie no å kamå he kä wä ra å yå andå aitå. Na mä gambo ä yo mä nini ngä ikara thä, reke ndehe ngeithi rä a nyuma nja, nä ngå tå mä two ngeithi nä injinia Ephraim Maina, anjä ra ndoka karatina ndä må geithie, na no ngå thiä kå mwä ra å guo kwaya moiga atä mweri 31 mwä na igongona, kana tiguo. Nä onani nä ngoka na ithuä tå teithanie nä getha tå rute CD ä yo. Ngai witå amå rathime na mwä ke wega. Andå hau kwĩna woko ĩrathio nĩ brigade kilomita 1 nĩ 100, ũkwenda gũthiĩ cigana tondũ gĩkiuma ũguo. O kilomita 1 nĩ 100. Ĩni mwathani agocwo. Nderwo icio ngũruta rĩu ti cia gũgoka, nĩ ngũciruta o rĩu. Kilomita 1 nĩ kĩ? Nĩ ngũthiĩ kilomita ona ni 10, kana tiguo? Na no ngoka tũtwarane. Mwathani agocwo. Ona nĩ ngũthiĩ kilomita 10 nĩ njĩkĩria. Ona nĩ ngũthiĩ kilomita 10 ogirie ĩgĩire kũ? Ũka mwene kilomita niĩ ndathiĩ 10 nawe 10. Tanjĩkĩria namba yakwa nĩ 0722 katũikie yaku tuikie yakwa. No ĩndĩ akwĩrire Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene. 37-20-20. Ũngĩenda kũnjĩkagĩria kanyamũ nĩ ramba nĩyo nĩ ndakĩanĩrĩra ngauga mũrathimwo. 37-20-20. Ĩyo thimũ nĩ ya Kenya. Ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ciagĩũka ciarehetwo rĩrĩkũ? Nĩ Gabriel. Rĩu ikara thĩ. Nĩ ndaburiza thengio i mũno nĩ getha tũnyitane na inyuĩ.
Asante kamwira tuhoire iheo kuri na muthuri enda kimero ke muthuri andumite ira na nenda gucokia ngatho ni undu wa maundu maria Ngai amwikire na ni acokia ngatho kwi kanitha uyu na ciringi 50 hena ceki haha etagwo Dr. Wachira. Thank you muno, Ngai amwike wega. Basi na tuombe.
nake twarana nake twarana na mwathi Jesu akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ twarana na mwathi Jesu twakinya igũrũ nĩtũkona mwathani twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesu akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu twatigia hanini twambate igũrũ twarana na mwathi Jesu nĩguo tũgatũra tene ona tene twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesu akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu. Evangelism members, please. Tushemania praise team maikaraga. Andũ othe a evangelism